No mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa Thiririka. Thiririka. Wakaidi wa David na Simon Kamonde tugithiririka. Kũnyona tiguo ndarĩ, niĩ nĩndutĩirwo wĩra mũritũ, nĩndaiguĩrĩirwo ngagĩkombithio ndĩaga kĩrĩa ndatũire ndĩriragĩria, mũnyũmbi agĩkĩrehe hakuhĩ, akĩndengateng'eria kĩnginyia harĩa aigĩte kĩrathimo gĩakwa. Nĩmakorwo nĩ kwĩrwo nderagwo ndeng'eranie na irathimo ciakwa, ona rĩu ingĩtũirio ihenya-inĩ ciarĩ kũraya kũndũ kũine, nĩ kũnjoya njoire na igũrũ, akĩnjigĩrĩra hĩndĩ ciake, akĩndengateng'eria kĩnginyia harĩa aigĩte kĩrathimo gĩakwa. Ingĩokaga hinya wa icoka, ona rĩu ingĩrarĩo rũitĩki, tiga nyonirie ithoya iroya, na ndakaya akĩigua kayũ gakwa, akĩndirĩra gĩthithi gĩa tha, kĩnjehereria ruo na thĩna, akĩndengateng'eria kĩnginyia harĩa aigĩte kĩrathimo gĩakwa. Rĩrĩa ndarĩ bũrũri wa wagi, hĩndĩ ĩyo ndaga ona gĩa kũrĩa, ona ngĩendaga ndingĩahotire, hĩndĩ ĩyo itangĩteithirie mũndũ, no ndamenyaga mũnyũmbi e muoyo, na no ndamenyaga mũthenya ũmwe, no tandengateng'eria na nginyie harĩa aigĩte kĩrathimo gĩakwa. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa wĩra-inĩ wothe, ũngĩgeria gwetha wagĩrĩru, gĩcagũraga gĩtũmi ndioĩ, harĩa mũgai akĩndathimĩra, na tondũ nĩatwaranaga na niĩ, ngĩo mĩhang'o-inĩ ngĩkorĩa ndoĩ, akĩhuria akĩndengateng'eria harĩa aigĩte kĩrathimo gĩakwa. Aciari akwa nĩmathomithirie harĩa ũhoti wao wakinyire, maremwo magĩtigana na niĩ, nyumagara ngang'etha arĩa angĩ, ngĩtua Mũrungu mwĩhoko wakwa, gatagatĩ-inĩ kaingĩ akĩnyona, akĩndengateng'eria kĩnginyia harĩa aigĩte kĩrathimo gĩakwa. Thĩna nĩmũrutire mwakwana, nduka itoĩ harĩa ndĩrĩkoma, gũgatuka itoĩ ndĩrĩrĩa kĩ, gũgakĩa itoĩ ngegagũra kĩ, ndireĩtĩkia ngĩinũka gwakwa, ngĩtĩkagia ngĩrĩa na ngatigia, Mũrungu nĩandengateng'eririe harĩa aigĩte kĩrathimo gĩakwa. Na tondũ ũyũ nĩ thirĩ ngombeire, ngũtũũra ndĩaga ndĩ mũkenu, ndĩhokeke icunjĩ-inĩ cia ikũmi, nyũmba yake ndĩkanage kĩndũ, ndikerorera mwana wa ndigwa akĩhũta kana nyote ndĩho, nake atũrĩa ndengateng'eragia harĩa aigĩte kĩrathimo gĩakwa. Wamwĩhoka nĩgũgũteng'eria harĩa aigĩte kĩrathimo gĩaku. Wamwĩhoka nĩgũgũteng'eria harĩa aigĩte kĩrathimo gĩaku. Mweterere nĩgũgũteng'eria harĩa aigĩte kĩrathimo gĩaku. Mweterere nĩgũgũteng'eria harĩa aigĩte kĩrathimo gĩaku. Wamwĩhoka mweterere nĩegũgũteng'eria harĩa aigĩte kĩrathimo gĩaku. Rũrũtagwo gũteng'ateng'erio na rũinĩtwo nĩ Mũigai wa Njoroge. Good morning to you. Gĩthaa gĩathĩrĩrĩka nĩ kĩambĩrĩria mathaa nĩ 3 ma kũmatha gũthũkũma gũtukũra wĩra arĩ kuma thaa ici nginya cia thaa 7 cia mĩaraho harĩa hothe ũrĩ. Hawaii, good morning to you. Wĩ mwega wa mathaa, mwathani agocwo na tũmũkumie Yesu Kristo. Kwanyu kũhana atĩa? Nĩ ũrairie mwaki tũkĩoka wĩ sawa, nĩ ũrokire kũmatha tũgaitinagwo nĩ ithayo ici na ĩkorwo twacimatha twacimatha tũcione twaciona irũmia moko ciarũmia moko nake Ngai atũteithie gũciramata nĩ gĩthaa gĩathĩrĩrĩka rĩu kuma thaa ici nginya cia thaa 7 cia mĩaraho na thaa ici nĩ thaa 4 ĩhandĩte wega na nuthu na nĩ mũthenya wa Thursday kana Throwback Thursday. Thursday tarĩki 11 mweri wa Dithemba mwaka mũthikĩrĩria nĩ wa 2025. Twĩ live mũno wa Facebook page itũ ĩtagwo Inooro FM, twĩ live YouTube Inooro FM, twĩ live X Inooro KE, TikTok Inooro FM. Kũu guothe guthũka twĩka mũrata witũ toguo tu twarĩrie kũrĩa gwa 22989. Reke tũmenye we, how is your Thursday morning? Reke tumenye we kũrĩa ũrokire kũhana atĩa, tũcoke tũkũhoere favor ya Ngai ĩtindanie nawe. Atĩ kũu ũrokire mũthikĩrĩria ndũkainũke moko matheri, tugaga gũkĩra rũcinĩ gũkorwo na hinya wa kũrangithia magũrũ maku thĩ nginya kumagara ndũkoragwo arĩ ũndũ wa kawaida, ti kwagĩrĩra aca. Tugaga nĩ thana tugi wake na iria atũrokagĩria o rũcinĩ o rũcinĩ, na nĩkĩo tũkorwo gĩtũmi kĩiganu gĩa kũmwĩra nĩ thank you. Wakorwo wĩna mũhũmũ, wakorwo wĩna hinya, ĩra Ngai nĩ thank you. Happy happy holidays to you. Tarĩki 11 ciana kinya rĩu holiday kana Christmas ĩhakwa haha na ithuĩ mũthikĩrĩria, na nĩkĩo tũna kĩondo gĩtagwo gĩchangamkia Chris gĩkĩ nĩ gĩaku mũthikĩrĩria. Tugaga Christmas kwa Inooro FM yambĩrĩrie tene gũtuga nĩ ũndũ wa kwenda na gwĩthirania ciĩgiĩ Inooro ciringi 10,000 thĩinĩ wa gĩthaa gĩkĩ gĩathĩrĩrĩka. Oya thimũ yaku hũra *236 *2# *236 *2# ũkũrio ciũria hũthũ mũno, ciũria cigĩmainie na Inooro FM, ũmemerekia wayo amemerekia ayo. Wanyita wega wakorwo we nĩwe ũkorwo wakiumĩrĩte point iria nyingĩ mũno ciringi 10,000 tũkĩrĩkia gĩthaa kĩa mzĩrĩrĩ *236 *2#. Na tondũ nĩtwakũra mũthikĩrĩria twamba kuga atĩ kũu tũrokire mũndũ gathoko-inĩ gake, mũndũ wĩna nduka yake, ngaraci yake, wĩna gathoko gaku, wĩna saruni yaku, wĩna bucari yaku, ona wĩikarĩte wĩ silent listener ũmũthĩ mũthikĩrĩria nĩ mũthenya witũ wa gũtorania. Twambe tũringithie gĩbungo gĩkĩ kĩmwe kĩa rwĩmbo rũrũ na tũkĩrũina, reke tũrie Ngai atũteng'ateng'erie atũkinyerie kũrĩ irathimo citũ irĩ. Good morning to you. Etagwo Mũigai wa Njoroge. Oh yes. Kũnyona tiguo ndarĩ niĩ nĩndutĩirwo wĩra mũritũ, nĩndaiguĩrĩirwo ngagĩkombithio wega mũingĩ ngũtũra ndĩaga kĩrĩa. Kũnyona tiguo ndarĩ niĩ nĩndutĩirwo wĩra mũritũ, nĩndaiguĩrĩirwo ngagĩkombithio wega mũingĩ ngũtũra ndĩaga kĩrĩa ndatũire ndĩriragĩria mũnyũmbi agĩkĩrehe hakuhĩ akĩndeng'ateng'eria kĩnginyia harĩa aigĩte kĩrathimo gĩakwa. Makorwo nĩ kwĩrwo nderagwo ndeng'eranie na irathimo ciakwa ona rĩu ingĩtũirio ihenya-inĩ ciarĩ kũraya kũndũ kũine nĩ kũnjoya njoire na igũrũ akĩnjigĩrĩra inĩ ciake akĩndeng'ateng'eria akĩnginyia harĩa aigĩte kĩrathimo gĩakwa. Rĩu mũthikĩrĩria tũhana ũguo twĩtiarĩ kũmatha rĩu nĩ indo irũmia moko igĩkĩhanda thaa 7 tũkorwo tũrĩ atong na tugaga gũtonga no tũgũtonga ata kama nini ĩtagwo Wakarĩndĩ mũthikĩrĩria na niĩ ndĩ mwega ngendwo ngamenyererwo na ngarĩithio nĩ mũrĩithi mwega Yesu Kristo ndoka tũthũkũme. Good morning. Oh yes. Kenya na kũraya na Kenya, thank you so much nĩ kwenda gũcagũra hamwe na gũtwa Inooro FM ceceni yaku kũna. Unasalimiwa sana. No. Nĩ mũikari wa Nyeri County. Nĩndageithĩka sana. Nyeri County is currently trending. Why? Oh, because of Trufena. Yes, and nĩ trend mũno nĩ ũndũ wa kairĩtu gaka ka mĩaka 22 karetwo Trufena Muthoni. Kairĩtu gaka ka mĩaka 22 karetwo Trufena Muthoni rĩ. Gatũthomithĩtie maũndũ maingĩ ma. For example, atĩ ũngĩ focus na kĩndũ ũguo, you can achieve it. You can achieve. Gũtirĩ ũndũ mũritũ. Ũngiuga nĩ ngwĩka. Yes. Na mana meciria maku uge nĩ ngwĩka na wĩtĩkie, you can achieve it. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Ũmũthĩ ikĩhanda thaa 6 na ndagĩka 20 nĩrĩo Trufena Muthoni agũkorwo agĩbunja rekondi yake we mwene ĩrĩa araigĩte ya mĩaka 48 ya kũhĩmbĩria mũtĩ mina mathaa 48 atekũrekia mũtĩ ategũikara thĩ aũnyitĩte oro ũguo. Kosi yake ya gwĩka ũguo rĩ, yes, twambe tũ conserve marĩa matũrigicĩirie, tũgũ conserve tũhande mĩtĩ, yes, twamĩhanda rĩ tũmĩramate nĩguo. Okay. Nĩ mũirĩtu na no kayo nake anga no mũthomu ena gĩthũngũ kĩmatai ndũraigua kĩndũ ona kĩniĩ ndĩrona makĩaria na mũtahi na Lumumba na PLO. No menye mũndũ aigua gĩthũngũ kĩa PLO ti nyenje kararia biũ niĩ ndagathikĩrĩirie ira ndĩraigua he angotokoru. No menye mĩaka 22 rĩ, wĩna mĩaka 22 nĩkĩ wekaga? No hau nĩho ndamenyeire twins nĩ mahatha. Nĩ ndamenyeire twins nĩ mĩaka 22. No nĩ andũ challenge mũno rĩu tũkamũ support. Yes, ũmũthĩ thaa 6 gegũkorwo ge Thaa 6 na 20 egũkorwo ge kamillionaire in 2 hours time. Nĩ kahetwo mbeca nĩ mathaa 2 matigarĩte na arĩa maramũ support rĩ na nginya makamũtuga rĩ, thank you thank you thank you thank you. Ciĩko njega ta ici nĩ ciendaga ikonwo na gatigagĩte boyfriend nĩ karĩ gatingĩa he 22 thikũ ici. Agona ti mũno. We are together, we celebrate, nĩ tũrakona na to Kenya ĩrakona, the whole world. Ningĩ ũndũ ũngĩ tũngĩthoma nĩ rĩrĩ, ndũgaikarage hau wĩcirĩtie atĩ wĩ mũndũ wa gũtonga na ũtukũ ũmwe, ũmenye gũtirĩ kĩega kiumaga hega. Kuona mũhiki ũcio arũgamĩte hau mathaa 72 wa Karĩndĩ ti ũndũ mũhũthũ. Hena mũtumia ona gũkũ majuu nĩ ndĩramuonire arabacirwo nyenje nĩ nyenje ndathiĩte kũria rĩu kairĩtu kau kararũgama hau ĩ nĩ kamenyete kana kena security mũtithiĩ mũkaruta hau gatanaiywo. Ũcio nake ndagacokera ngwĩciria Kenya maracuhire nake na nĩwe Kenya tũtikĩũĩ ona ndĩrarĩ hau ũngĩthiĩ ũnjarie rĩ nginya aranura ona niĩ rĩ ndĩrarĩ hau mwena wa Kenya. No, Kenyans have done great. Go support kairĩtu kau nĩko kara trend everywhere. Thank you thank you thank you. Ona nĩ njũĩ mũtongoria rĩ wa bũrũri athiaga ona rĩgathi nĩ ndĩronire agapost mũthenya wa ira acio othe tondũ nĩ karatuonirie ũndũ ũrĩa tũbatiĩ gwĩka na mazingira rĩ nĩ mathiĩ makonie wendo na makĩria ya mothe we ũngĩkorwo wĩ mũtongoria angĩkorwo nĩ ũrona mũirĩtu wa mĩaka ta ĩyo ũrĩa aramenyerera mazingira ndũgathiĩ gũtũtemithia mĩtĩ tondũ atĩ wĩna hinya wake mĩkawa yaku. Yes, na gũkũ Transmart ta Masai Mara. Ĩ atĩ ũtemithagie mĩtĩ we atĩ tondũ wĩna hinya na wĩna mbeca na wĩna ũhoti na gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhota. Nĩguo wake mĩkawa. Nĩgetha wake mĩkawa. Nacio ODBC citũ ciage njĩra. Tondũ we nĩ ũrenda kĩ? Nĩ ũrenda mũkawa. Na nĩ ũrona mũirĩtu wa mĩaka 22 arathiĩ kũnyiti aroka gũtuonia tũbataire kũmenyera marĩa matũrigicĩirie. Yes. Andũ mamenyerere mazingira. But congratulations Rinoda mwĩtagwo Trufena Muthoni kuma kwa Inoro FM kuma kũrĩ team Thĩrĩrĩka nĩ twathoma maũndũ maingĩ mũno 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 kuma kũrĩ we. Salute. Na twamenya nĩ gathomu. Salute. Nĩ gathomu. Very young girl. Congratulations. At the same time rĩ yongirwo wĩke challenge rĩ ya mathaa 72 rĩ kũnyita mũtĩ. Aca ti ya mũtĩ ĩyo ndũngĩhota. We nĩ rĩkũ ũngĩhota? Mathaa 72 no no tobore ya kũrĩa nĩ waremirwo ya kwĩhinga. No ĩyo ingĩ ona mathaa 8 ya kũrĩa mũtirehe mathaa 72 ndĩe ndĩe ndĩe. Aca ũikare ũtakũrĩa. Ĩyo ndingĩhota. Ngũĩ nĩ ya kũrĩa mathaa 72 itakũrĩa reke ngore no ethire ngere no ndikwenda. So ũkĩrwo mathaa 72 rĩ wĩke ũndũ consistently ũtagũtigithĩria rĩ nĩ kũrĩa. Kũrĩa kĩndũ kĩa mbere kũrĩa. Ũndũ wa mbere ũndũ wa kerĩ no njikare mathaa 72 itethambĩte. Ndingĩkua no ndĩyũmie biũ mathaa 72 ona kwanja gwĩthamba ona wiki ĩmwe mũngĩongerera kĩndũ wiki ĩmwe na mũngĩongerera kĩndũ nĩ ngũikara wiki ĩmwe nĩkĩ kĩngĩ ingĩhota na no hote gũikara mathaa 72 itainũkĩte. Ĩĩ o gũkũ ũguo bata nĩ mũtikende kũmenya kũrĩa ndĩ no njikarange we. We nĩkĩ ũngĩhota? Gũkoma. Na kĩ kĩngĩ? Niĩ nĩ ngwĩigĩrĩra. Ũrenda kuona kĩngĩ? Niĩ nĩ ngũkoma kuma Monday. Wega. No nginya ũkorwo na maũndũ matatũ ũngĩhota ehe no ũhote gũkoma. Gũkoma no hote. Ona gũikara ndĩyoni itagũkoma. Ĩĩ ndio maũndũ-inĩ makwa andũ-inĩ ikeno-inĩ icio no hote mathaa 72. Ũndũ wa gatatũ kũrĩa ndingĩhota gũikara mathaa 72 itakũrĩa magĩkinya matano ngoragwo ngĩinaina. Ĩĩ tũrauga ũikare ũkĩrĩaga. Ĩĩ tondũ nona gatirerekagia mũtĩ nĩ ũkarĩa ũkarĩa ũkareherwo ũkarĩa ũkarĩa niĩ mau no hote. Ehe ũndũ ũngĩ ũngĩhota mathaa 72 kĩ? Gũikara itarĩ. Ĩĩ ĩĩ gũikara ũtarĩ nĩ tiga kũhenia karĩndĩ nĩ ngũĩ ndũngĩikara ndũngĩikara 72 maya 72 no ndobore no kũrĩ rĩu no ũrera henia andũ henia mũthikĩrĩria na ngũĩ ndũngĩikara itangĩendete ũrutaga rũrĩmĩ ũũ na tũthimũ wĩkũ no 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 ũrĩa ndigiri ĩkaga ũũ ĩkĩũragia nĩ nakũ no ndigiri ĩkaga ũũ kana thenge na thĩ 72 ndũngĩkinyia we. Ona kaba uge niĩ niĩ nĩ ngũikara. Ai ai hau atĩa ndũngĩtoria. Otherwise, good morning. Good morning. Nĩ kwega mũno. Ĩĩ na nĩ twagĩũka nĩ tondũ wa gũgĩthĩrĩrĩka. Ĩtagwo Throwback Thursday. Ĩĩ ũmũthĩ nĩ gũkorwo na maũndũ maingĩ mũno. Nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa tũgũgĩikara. Very good. Yes. Ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde. Rwĩmbo rũrũ watũthakĩra wa Karĩndĩ rĩ gũteng'ateng'erio gũteng'ateng'erio rĩ niĩ ndĩ ũmwe wa andũ arĩa moĩ Ngai nĩ ateng'ateng'eragia mũndũ na akamũkinyia harĩa aigĩte kĩrathimo gĩake atĩ ũmũthĩ nĩ hotaga kuma gwakwa na kwĩna tũirio tũratigarire hwaĩ na ngatinda o gũkũ na thayũ na ona ndainũka ndigũtinda ngĩũria kũrĩa tũrĩ atĩ ũmũthĩ nĩ ngũinũka na mũico wa mweri wakinya no ngarĩha nyũmba na thayũ. Baba na gũkũ Tanzania rĩ rĩrĩa ndakwĩraga Ĩĩ kũhunjia rĩ mũtũrĩre nĩ watũritũhĩire tondũ nĩwona we augire kĩrĩa kĩheo nĩ muoyo ũguo na ahunjia rĩ gũtirĩ kĩndũ aro arona ũguo na gũkũ rĩ kĩrĩa tũrathũkũ mami aracaria rĩ rĩngĩ onake nĩ aramũikĩria igana rĩa gũkũ nĩ mirioni nĩ hakuhĩ ngiri ya kũrĩa ona igana akamũtũmĩra. Niĩ hĩndĩ ndonire mami nĩ athiĩ nĩ aga kĩndũ na nĩ twararĩra igima niĩ ngĩona rĩu no ndĩ mũthuri ĩĩ ndĩ njika kamwe. Mũthuri we hau arĩithĩtie mbembe wakũrĩtie mbembe rĩ Hau rĩ, niĩ ndiahithire mami, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, mbembe ici rĩ, Bibilia nĩ yugaga atĩrĩrĩ, magetha ma mbere matwarwo kwa kanitha-inĩ na makorwo me ma kũhe andũ arĩa matehotete na andũ arĩa matarĩ na andũ mangĩmateithia. Ngĩona ona niĩ no thiĩ ndute mũro wa mbere, ndutĩre mũthuri ũcio. Mũhothere arĩ we. Ngĩthiĩ mũgũnda. Ngĩona ndarehothera we. Ĩĩ, Ũmũteithie. Ngĩthiĩ mũgũnda, ngiuna mbembe mũthenya wa mbere, ngĩũka tũkĩrĩa. Ciĩ njũa kana ciĩ nyũmũ? Ĩĩ, ciĩ nyũmũ, tũgathiĩ cikomithio, cigatwarwo gĩthĩi. Mũthenya wa mbere ndathire ngĩcaria iria njũa na ngiuna iria cigũkĩũmithio thikũ 2 nĩgetha Cithiĩ gĩthĩi nĩ ũndũ wa cigĩthiĩ mũtu. gĩthĩi. Tondũ tũtingĩgĩtũra na gĩtheri, atĩ tondũ ningĩ atĩ tũtikĩrĩ no tũhote gũcenjania. Ngĩgĩthiĩ ngĩkiuna mbembe na mũthenya wa mbere tũgĩkĩrĩa gĩtherio wega, na mami no ekũhoya kiuga hau ciauma cione, hau ciauma rĩ, baba, ona rũciũ no tũgũkwĩhoka. Mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, ngĩona tũtingĩrĩa gĩtheri na mbembe ici ti nyũmũ, ici ici ndĩraunĩte, ngĩona no tũgarũre tũrĩe cabaci. Oh. No rĩu nĩ niĩ mũthuri wa mũciĩ. Provider wa kũu. Mũthuri warĩ na hau warĩ na gatuka getagwo Gabita, ndarĩ ritho rĩega. Rĩraga Ĩĩ. ũhoro wake mwathiaga mũkamũhĩngĩca. Ĩĩ. Ngĩmenya rĩu hau nĩho naho ngũkĩgĩra mũtu. Ngĩthiĩ ngĩkĩgũthaga tawa kanyitĩra, mũndũ agũthaga kanyitĩra, ga tondũ nĩ kanyitĩra gaka gakĩrĩa na kaigagĩrĩrwo hau, na mũno athondekaga na cuba, no na cuba ya njohi nĩyo yekĩragwo karũtambĩ, rĩo nĩyo tawa na maguta hau thĩinĩ. Ngĩkagũtha, no rĩu nĩ ngũmakĩte harĩa mũtu ũrĩ. Ndakagũtha rĩ, ndathiĩ kũhutia rĩ, ngaigua ti mũtu ndĩra. No kwĩna nduma rĩu. Rĩu Kabiteha. Kabita tigũcaria acari gatawa. Ah, atĩa? Amũrĩke karago he nĩ acio nea. Rĩu rĩ, niĩ ndĩrahutia mũtu, ndirahutia mũtu, ngaigua moyo nĩ cumbĩ ndanyita. No itagũthĩte kanyitĩra rĩ, Nĩũkũmakĩte. nĩ ngũmakĩte harĩa mũtu ũrĩ, o mĩcarĩri-inĩ yakwa ya mũtu rĩ, ndaiguire Guoko. Nĩ Gabita ngĩnyita guoko, akĩnyita guoko. Rĩu rĩ, ndiraria tondũ nĩ anjũĩ na mwario. Rĩu ndĩrahoya ndakone thimũ amũrĩke na ndakone gatawa, nake akĩrũmia wega, akĩmenya haha ũũ ndiramũrekia. Rĩu o ũguo mĩethere-inĩ yake ya gatawa rĩ, akĩona thimũ, akĩmũrĩka ũguo, akiuga, "Kamonde, Kamonde, ithe ndwĩrĩga gũkũ gũkahana ihĩĩ mũgĩkua mĩgate yothe na keki." Tondũ nĩ ahingire gatuka rĩ, Kũhingĩra kũu thĩinĩ. Tũgĩikara nake rĩu kũu thĩinĩ. Anjĩraga, "Ona ndũranjiguĩra tha nĩ ũndũ wa ritho rĩmwe, ritho rĩrĩ rĩmwe, Kamonde, no rĩo ũrenda kũnjiga gatuka ta gaka rĩ, ndĩkaigĩte haha na mbia ciakwa cia gwĩcokanĩrĩria. Rĩu gĩkĩ gĩikarĩte o ũguo, mbia iria ndacokanĩrĩria, Kamonde, ndaiga gatuka, ndaiga gatuka gaka rĩ, nawe wĩ haha na mamu wanyu na ciana cianyu, nĩ mũkamenya nĩho mũkũrĩa mĩgate, ona ndũngĩũka kũiya mũtu wa ngima." Ũrĩa Tondũ nĩ anjũragia, "Ũkwendaga kĩ?" "Ngwendaga mũtu wa ngano." "Nĩ ũkũnetwo mbia?" Tondũ mũno mũno rĩ, twaneagwo mbia, tũgathiĩ tũkaiya mbia tũkahũthĩra. Ngamwĩra aca, nĩ kuona njonire tũrĩe mĩgate. Nĩ ahũrire mũno. Aya. Ĩĩ, na akĩndwara kwĩ mami. Rĩu mami rĩ, ũmenye rĩu nĩ arigagwo atĩrĩrĩ, ndahotaga kũngũma tondũ Tondũ nĩ onaga ta nĩaramenya. ngũmũrutania. "Kamonde, ndũkanagĩcokerei." Kabita akamwĩra, "Ũguo nĩguo kũmwĩra, ũguo nĩguo kwĩra mwana handũ mũhũre." Mami akanjĩra akanja nĩ tũkwaria nake wathiĩ, tondũ nĩ aririkana ona hwaĩ-inĩ Ira na tondũ iyo. ingĩhũrwo, mami nĩ amenya ingĩhũrwo mũno rĩ, ona cio ira nĩ ngũrutania. Ndendaga Gabita ahũre mũno. Anjĩra, "Gabita akĩmũhũra mũno ĩ, nĩ ngũtigwo ngĩmũhũra, nĩ tũkwaria nake." Gabita akamwĩra, "Nĩ mwana ũkwarĩria ũguo nyina amĩrĩ Na nĩ mũici. Na nĩ mũici ũyũ, ndamũnyita na ndakũrehera haha. Nĩ ngwaria nake," tondũ nĩ amenya Gabita angĩngũtha rũhĩ rũngĩ. Nĩ ũkuga. Kuona ira ndĩraunire mbembe, nĩ ngũkĩte kũgĩra mũtu tũrĩa na mami. Icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde. Matatũ-inĩ no msiriri, thoko-inĩ no msiriri, jeshi ya nduthi no msiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Isiraeli rĩrĩa maringaga iria itune, maitho mao arekire mone ta gũtarĩ njĩra, mehũgũra makĩona thũ ciao magĩgũkaĩra, wamerire meterere mone ũrĩa Ngai ũgwĩka. Nĩnjũĩ Ngai ndũkanjĩra ngweterere wage gũka, ona kana thiĩ oro ũguo ngĩgũkayagĩra, ndũrĩ hĩndĩ ũkairĩrio ũkĩiguaga kayũ gakwa, na ndũkanjĩra ngweterere harĩa ũtekũgerera. O ta ũrĩa mũrĩmi o wothe arokaga mũgũnda wake, ena wĩtĩkio atĩ nĩakonera umithio kũu, akoimbĩka mbeũ tĩri-inĩ ageterere kunũke, ũguo noguo itarĩ nganja Ngai gũgweterera. Nĩnjũĩ Ngai ndũkanjĩra ngweterere wage gũka, ona kana thiĩ oro ũguo ngĩgũkayagĩra, ndũrĩ hĩndĩ ũkairĩrio ũkĩiguaga kayũ gakwa, na ndũkanjĩra ngweterere harĩa ũtekũgerera. Na tondũ gũtũ gwaku Ngai nĩgũtũiguaga, guoko gwaku nĩũtambũrũkagĩria arĩa othe ahũthũ, ũkamahonokia kuuma hatĩka-inĩ cia ruo, tondũ ndũrĩ wathiĩ ũkairĩria magĩgũkayagĩra. Nĩnjũĩ Ngai ndũkanjĩra ngweterere wage gũka, ona kana thiĩ oro ũguo ngĩgũkayagĩra, ndũrĩ hĩndĩ ũkairĩrio ũkĩiguaga kayũ gakwa, na ndũkanjĩra ngweterere harĩa ũtekũgerera. O ta ũrĩa mũrĩmi o wothe arokaga mũgũnda wake, ena wĩtĩkio atĩ nĩakonera umithio kũu, akoimbĩka mbeũ tĩri-inĩ ageterere kunũke, ũguo noguo itarĩ nganja Ngai gũgweterera. Nĩnjũĩ Ngai ndũkanjĩra ngweterere wage gũka, ona kana thiĩ oro ũguo ngĩgũkayagĩra, ndũrĩ hĩndĩ ũkairĩrio ũkĩiguaga kayũ gakwa, na ndũkanjĩra ngweterere harĩa ũtekũgerera. Nĩnjũĩ Ngai ndũkanjĩra ngweterere wage gũka, ona kana thiĩ oro ũguo ngĩgũkayagĩra, ndũrĩ hĩndĩ ũkairĩrio ũkĩiguaga kayũ gakwa, na ndũkanjĩra ngweterere harĩa ũtekũgerera. Etagwo Jane Muthoni rwetagwo Ngai ndũngeirĩria. Thaa 5 mũthikĩrĩrie tigĩtie ndagĩka 8 peke yake, kana thaa 4 ĩna ndagĩka 52. Nĩ mũciĩ wa Tugina Ũtana Inooro FM na ngatho cia mwanya nĩ gũtwenda gũtũcagũra na gũtũtua ceceni yaku kona. Gĩthaa-inĩ gĩkĩ nĩ gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka, tugaga nĩ gĩthaa gĩa kũmatha, gĩthaa gĩa gũthũkũma, gĩthaa gĩa gũtukũra wĩra, na nĩo tugaga na ĩkorwo twacimatha tũcione, twacione irũmia moko ciarũmia moko nake Ngai atũteithie gũciramata. Amen, amen, amen. Na kwĩna andũ aingĩ no mũtambo-inĩ. Yes. Kwĩna andũ makinyĩte kũrĩa gwa 229 1.89. Ĩĩ. Ona kwĩna andũ me Kawaru, Yes. kwĩna andũ me Facebook, kwĩna andũ me YouTube, andũ aingĩ mũno, na kwĩna andũ nginya maikarĩte me silent listeners matiraria, no matũme Inoro namo moko magakorwo mekĩ me me wĩra-inĩ. wĩra-inĩ, na Ĩĩ. ĩkorwo ũmwe wacio, igua wendetwo mũno Inoro FM mũthikĩrĩria, tũragũtuga na mbeca ciaku cia Krismasi ĩtagwo Changamkia Krisi, kwenda Inoro, kũrĩithĩrania, kũrĩmenya tabarĩra ciayo, na maũndũ mangĩ mothe megiĩ Inoro FM makũnengera mweke wa kuma na mbeca ciaku ciringi 10,000, thĩinĩ wa gĩthaa gĩkĩ gĩathĩrĩrĩka. Mambura ma Krismasi mwambĩrĩrie tene gũkũ Inoro FM, no tũna kĩũria kũrĩ we mũthikĩrĩria, hihi nĩ wĩithĩranĩtie kũmenya ceceni ya Inoro FM mahinda ma Krismasi? Inoro FM tũkũreheire kĩhĩtahĩtano gĩa Changamkia Krisi harĩa wĩna mweke wa kwĩhotanĩra Yes. o muthenya thĩinĩ wa tabarĩra citũ ciothe, wĩna mweke mwega wa kwĩhotanĩra mbeca baribari. Tarĩu Jeff Nyatigani araneana mbeca. Yes. Ithuĩ na ithuĩ ikĩhanda 6:30 hau tũkũnengere ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 10,000, na nĩguo wĩingĩre thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ nĩ ũhũthũ makĩria, kĩrĩa ũrabatara no thimũ yaku tu, no ũhũre namba ĩno. *236 *2 hash, *236 *2 hash. Cokia ciũria icio ũkũũrio ũhũthũ mũno ciĩgĩmainie na Inoro FM. For example, no ũrio atĩrĩrĩ, Yes. Nũ kũrehagĩra tabarĩra ya kera? Number 1. Nderitũ Waihũra. Number 2. Njomo wa Nyathira. Ehe. Very simple. Ĩ, hau nĩ No ũhũthũ. ũrio atĩrĩrĩ, Yes. kĩmũrĩ kĩa Inoro rĩ, Ĩ. kĩrĩa gĩũkaga Sunday 11:00 nginya 4:00 rĩ, Ĩ. ũrehagĩrwo nũ? Number 1. Ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Number 2. Joy wa Macharia. Oguo tu, very easy. Ũkamenya nĩ ciũria hũthũ na ũgakorwo wĩ mweke-inĩ wa kwĩhotanĩra ciringi 10,000 mbeca baribari. No ũrio no kũrehagia tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ Yes. nĩ Jeff Kuria Yes. ka Mũturi wa Mũirũ, o ũguo tu. Ciũria hũthũ, anja nĩ direct. Bas. Ona ndũrareherwo anja cirakuhanĩrĩria. Ah, ah. It is way apart. Twakwĩire no ũrio no wambĩrĩrie Inoro FM Ĩ. nĩ Joy wa Macharia Ĩ. kana nĩ SK Macharia. SK ndangĩthaka ngiririkani, nĩguo ndakwĩrire. Ũngĩkorwo bamĩrĩ yanyu nĩ ĩthakaga ngiririkani, ndona okorwo inyuĩ mwĩ mbarĩ cianyu, okorwo inyuĩ mũthakaga ngiririkani, Ũmenye. Ũmenye thĩna ũrĩa mwĩnaguo, ndũkanetĩe kana mwĩna ngari kana mũtirĩ kana No. mwĩna, no bata nĩ mũthakaga ngiririkani. Ũmenye. Ũmenye angĩkorwo mũtingĩtwara Amerika mũtarĩ na ngiririkani, you have we tondũ nginya niĩ ndĩ hau, we have a long way to go. Okorwo mbarĩ yanyu nĩ thakaga green card, mũgĩcaragia mũkĩiguaga bũrũri ta Germany wagwetwo mũkainaina, mũkerirĩria, waigua mũndũ e Europe ũkamaka, ũkamenya we have a long way to go, my Wĩkĩre brothers kĩo. and sister. Mwĩkĩre kĩo. Nĩ kũrĩ na mbarĩ citatindagĩrĩra atĩ cikĩenda ũhoro wa green Ona card. maraugaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo thimũ ĩrĩa ũrahũthĩra thaa ta ici rĩ, Atigana na ĩngĩũra. ndeto cia thimũ, tũtikwenda atue mwerekero ũcio. Aca reke ngwĩre, maraugire atĩrĩrĩ, atĩ nĩwona thimũ ĩrĩa ũrahũthĩra thaa ici Ĩĩ. ĩngĩũra rĩ, angĩkorwo ndũngĩhota kũgũra ĩngĩ tayo rĩ, you are not living within your standards, ũraikara maica matarĩ Atĩ maku. ũkwamba kũgũra kanini ga kwĩnyitĩrĩra. Kũnyitĩrĩra. Ũraikara maica matarĩ kĩ. Waku. Wanyita? Hau Rĩu ĩno rĩ. yaku rĩ? Ĩno no hote. Oh. Ĩno no njokie tayo. Eh. No ĩrĩa kidogo, ĩrĩa kidogo. Ũguo nĩ kuga nĩ ũraikara Ĩrĩa maica yanyitithania ĩngĩkaihũria 50. mĩrore ũguo ũrie thimũ ĩno ĩngĩũra ũmũthĩ rĩ, rĩu ĩno ya wakarĩ Kana nĩ ũthiĩ ũkabote mwo ũgĩkinyĩra mũici. Ĩno naniĩ kidogo. Ĩguthĩtwo nĩ ũgũtangathithia angĩkorwo thimũ ĩrĩa wĩnayo ĩngĩũra no ũrogithie mũndũ ũcio. You are not living, ũraikara maica matarĩ maku. Mami ekire ũguo hĩndĩ ĩmwe wakarĩndĩ tene rĩ, mũndũ auma cukuru rĩ, nĩ athiaga rĩngĩ ũgacemania na kanokia karĩa kaigana ũũ ka batoni, na tondũ tene gũtiarĩ ũmatho, gũtionekaga hiki, mationekaga na njĩra ya raithi ta matukũ maya. Ũyũ ahiki mahanire thaa ici, ahiki mahana rĩrĩ ta ũrĩa ũkĩthiĩ ũcemanie na ciringi ĩrĩa ta nĩ ciringi ndĩgũraga, hatirĩ ta handũ ũtangĩcemania nayo ciringi one mahana ũguo matukũ maya tũrĩ. Ona nĩ ũrona o gĩciringi kĩrehete, gĩciringi kĩracaria. Rĩu matukũ ma tene gũtiakorwo. Ndiracangira tondũ ndĩ mũhiki. Nĩo maroka rĩu matiana matukũ Nĩo ma mara tene. nĩo maraikia mbũthĩ. Yani. Ma. Akarĩndĩ ndũramenya rĩu rĩ, rĩu tene gũtiahanaga ũguo, tene nĩ wahũraga o mwaka ũtarĩ ũrona kĩndũ ũngĩikia kanua. Ti mathaa 72. Ũtarĩ ũrona kĩndũ ũngĩikia rĩrĩ, kĩndũ ũngĩrũma. Ai. Nĩ wona nĩ gũkua nĩ ng'aragu. Mwaka? Eh, Hatarĩ wĩtũkĩte na njĩra ũguo. Ona akĩrĩ Ngai atĩ mĩthiori hĩndĩ ĩyo ndĩarutaga wĩra. Akorwo nĩ kwararagwo mũthiori. Tũngĩakuire tene. Ũngĩrigagwo ĩ nĩkĩ? Kwarĩ na ng'aragu. Ah, ũrauga atĩa? Rĩũra. Ĩ, rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo twekaga atĩrĩrĩ, rĩu ndũkĩrĩ mwanake na nĩ wona gathimũ kau na gũtirĩ mũndũ ũngĩhoya nginya namba. Rĩu nĩ kũngeci twangecagi namba. Ũkangeci namba, ũkahũra ũkaigua wewe nĩ mũthuri. Ũkarenga. Nginya rĩrĩa rĩo nĩ mũhiki. Ũkamũhũrĩra. Nake ũkamwarĩria. Ũkangeci rĩu namba. Yani, wangeci namba ũkaigua mamba ni nje kwanja ũngĩathĩire bahati ũmũrie ni Njeri akorwo nake kĩ bahati etagwo Njeri. Ah, ũcio nĩ wagwĩra. Na ndũkenda hatirĩ handũ mũndũ abanga atĩ nĩ mũkonana. No kwaria. Ũrenda mwaragie. No kwaria. Yani, rĩu hĩndĩ ĩmwe niĩ ndarĩ na gathimũ-inĩ gakwa ndagĩire na mũhiki. Na tũgĩbanga nĩ tũgũcemania. Na biũ biũ tũkĩaria biũ thimũ-inĩ na tũkĩona nĩ tũkahikania. Rĩu rĩ, ndakahithaga tondũ aciari a tene matiendaga mwana. Matiendaga mwana akorwo na thimũ. Rĩu ndakaiga karu kiumbĩko gakwa rĩ, kũrĩ gũkĩragwo ngathĩti. Rĩu ngĩthiĩ cukuru rĩ, ndatiga ndakahitha na kũu ngathĩti-inĩ. Mami ndiũĩ nĩ wamwĩrire nĩ ndĩ gathimũ. Ndakorire atarũrĩte ngathĩti ciakwa na agĩkaruta akĩhe tata. Tata rĩ, nake rĩ, kĩmwana gĩake gĩetagwo Kĩhanya rĩ, gĩkĩoya gathimũ nakĩo gĩgĩcemania na mũndũ twandĩkanagĩra message. Nĩ kĩahikirie mũtumia wakwa. Aca. Kĩahikirie mũtumia. No. Ĩ, nginya ũmũthĩ ũyũ matũirie na mũtumia wakwa. Ahikirie mũtumia wakwa ũrĩa ingĩahikirie. Na ndamakaga. Tondũ rĩu rĩ, athire na mbere na kwaria harĩa ndambĩrĩirie. Tarĩ we. Ĩ, tarĩ niĩ. Rĩu rĩ, finally nĩ macemanirie. Mũhiki ndacemanirie nake na ihu rĩkinyĩte haha akĩnjĩra, ha, nĩwe twaragia. Anaga atĩa? Ndagwĩrĩire ĩ. Ai. Arĩ mwega ĩ. No rĩu aumĩte kwa mũthuri ũngĩ. Tondũ ona no magianaga, tondũ nĩ athiaga akaguthũka. Kwa mũthuri ũrĩa wa mbere. So no angĩkũgiaga. Angĩngiaga. Rĩu tene gũtionekaga ta thaa ici. Tene gũtionekaga. Tene mũndũ nĩ ahũraga mwaka. Waũhang'aga. Mũndũ ũrũme atũrahang'aga. Na mũndũ ũrĩa wagwĩra rĩ, wathiĩ wagwĩra wone kĩndũ ũngĩrũma rĩ, nĩ ahunjagia kũu guothe. Ũkiuga atĩa? Ũkiuga atĩa? Nĩ ngũkũrĩa tũguo mĩtambo. Na ndũngĩethambire. Ai, ndwethambaga. Taigua. Umĩte ũguo ũguo ũgathiĩ ũgateithĩka. Nĩkĩ? Ya? Nĩkĩ? Nĩgetha roho ũcio ũkũnyite biũ. Ũmethage. Roho ũcio. Ndwendaga gũthambia kĩ? Tene gũtiateithĩkagwo. Mũtiethambaga. No ũrethamba ndũ. Thikũ cigana? Nĩ ũgũikaranga nĩgetha waikaranga ũkaigua ĩ ũkaririkana. Thaa ithano. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge. Ceceni ya ũndũire witũ. Ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 5 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Twambĩrĩrie kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ na kũrĩa mbeũ njĩthĩ matarĩtwo mahĩmbĩrie mĩbango ya kũmathomithia ũrĩa mangĩgunĩka na mĩeke ya mawĩra. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa mũingĩ hĩndĩ ya gĩthomo kũrĩ mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Nyali kũrĩa kaunti ya Mombatha. Oho andũ ethĩ makĩũrio ningĩ metheme na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi cia ndũgũgio na ningĩ wa garari wa watho. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ Francis Madi. Mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio kwĩyumagĩria kwa ũingĩ ciikaro-inĩ cia kũmathomithia ciĩgiĩ mũtũrĩre na mĩeke ya mawĩra nĩguo mathiĩ na mbere na kuongerera ũgĩ na ũmenyo wa maũndũ matiganĩte. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo mwena wa Nyeri hĩndĩ ya mũbango wa gũthomithia mbeũ njĩthĩ ciĩgiĩ mawĩra, mũbango ũrĩa ũtabanĩtio nĩ gĩkundi kĩa Brighter Monday. Anyiti itemi makiuga mbeũ njĩthĩ aingĩ matikoretwo na ũmenyo wĩgiĩ mawĩra. Na ikiwa tunaweza kuelekeza vijana ili wajisimamie na ili wapate hizi kazi, na pia muhimu pia kuna ku retain kazi, because kuna watu wanaandikwa kazi baada ya mwezi wanatolewa kazini kwa sababu kuna tabia fulani ambayo yule ambaye anakuandika anatarajia utakuwa nayo, because shida kubwa ambazo tunazo either za ukora, zile za uwizi, madawa, ni kwa sababu vijana wametupoteza matumaini, na matumaini ni kwa sababu hauna fedha ya kukupatia wewe hadhi kama kijana ama kama mwanadamu, na function kama hii ni njia moja ya kumrudishia hadhi yule kijana. Oho mathiĩte na mbere na kuga ciĩko nyingĩ cia wĩkinaĩ iria irakuruhania mbeũ njĩthĩ no cigirĩrĩrio mbeũ njĩthĩ aya mangĩtĩkĩra kũhĩmbĩria mĩeke ya mathomo maya. So ni vipi pia tunaweza jaribu kubadilisha fikra ya vijana wetu, na nafikiri ni muhimu hata katika zile vipindi vyetu ambazo tunafanya kila siku tujaribu kuhamasisha, kuwaelekeza vijana kubadilisha ile mindset yao, kwa sababu vitu kama hizi katika sehemu zingine unalipia kupata kuwa hapa, lakini leo kuna mashirika ambayo yamelipia ili kumjaribu kumwelekeza kijana. Mũbango ũyũ ũrongoirie mbeũ njĩthĩ gatagatĩ ka mĩaka 18 nginya mĩaka 35. Particularly what brings us here to Mombasa County is the career clinic. So what we are doing with our young people here in Mombasa is to make sure that we support them with the skills. We make sure that we connect them with skills in entrepreneurship so that they can start businesses that will potentially sustain their livelihoods and those of their families. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaũntĩ ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nakuo gũkũ Nairobi ene mĩgũnda kũrĩa mwena wa Kangemi nĩ mareganĩte na mũbango wa gũthũrima werũ mĩhaka yao ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie rũĩ rwa Nairobi. Maroiga matigwĩtĩkĩra bikoni cia mĩgũnda yao ithengio kana kũmunywo nĩ kamĩtĩ ĩrĩa yombirwo nĩ mũgathe ndagĩtarĩ William Ruto nĩguo gũtheria rũĩ rũu rwa Nairobi. Amemba kamĩtĩ ĩyo maracũngĩrĩirwo gũtĩria mĩhang'o yao nĩguo kũheana mweke wa gwetha ũiguithanio na ene mĩgũnda ĩyo, ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Wainaina wa Kamũkwa. Mũbango ũcio na ũrĩa ũratongoragio nĩ komishoni ya rũĩ rwa Nairobi ndũnakinyanĩra thutha wa ndũgamano gũtumũka gatagatĩ-inĩ ka ene mĩgũnda a matũra ma Kangemi na Dagoretti makĩenda ũtongoria wa komishoni ĩyo gũkinyanĩria mendekithia mao kũrũmĩrĩra maumĩrĩra ma mũcemanio ũrĩa wĩrĩga kũhanĩka mweri mũthiru. Njĩtagwo Ruth Wangari. Kũringana na mũcemanio ũrĩa warĩ kuo last month rĩ, matinahingia maũndũ marĩa matwĩrĩire nĩ megũtũhingĩria. Ndeto iria marathiĩ gũtũhe maratũhe ndeto cia kanua, na nĩ twamwĩrire matũrehere minutes signed nĩ andũ othe nĩgetha tũgĩe na evidence itũ ya kĩ ya igoti-inĩ. Twanjĩrĩrie na gũkanja notithi ĩrĩa mandĩke ĩngĩ njerũ rĩ magĩtwĩte tũke twanjĩrĩrie process hau. Haya rĩu kĩreke njũrie kĩũria andũ thikĩrĩrie, rĩu ndĩkũria ndĩroria kĩũria no chair twauga atĩrĩrĩ, andũ aya mauga atĩrĩrĩ thirikari nĩ makwacire notice ĩrĩa tũranjĩrĩria afresh, nĩ magĩthiĩ kũrĩa mekĩre afresh notice tũkĩanjia process afresh. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa komishoni ĩyo Brigadier Joseph Moshashu, marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkinyanĩria mendekithia ma ene mĩgũnda rĩu akĩenda makorwo na wetereri o rĩrĩ mĩhang'o ĩyo ĩrathiĩ na mbere. Tulikuwa tumekuja hapa Waruko kwa mwariko wa wanakijiji hapa kujaribu kueleza manene ya riparian. Riparian ni nini na vile huwa inapimwa, lakini hatukuweza kupima mto practically because one, wananchi wameona ya kwamba badala ya kupima saa hii na iko process inaendelea kwende, alafu tutakuja baadaye kupima. Nĩ uge ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũjumbe wa wadi ya Waithaka Anthony Kirago akĩendekithia atĩ harĩ na bata komishoni ĩyo gũthikĩrĩria mũingĩ wa matũra macio. Na nĩ twathikĩrĩria concerns iria andũ menacio, na ndĩna ma commission niĩ ndĩ ta mũtongoria wa andũ kũndũ kũgerete rũĩ, nĩ wega gũthikĩrĩria andũ na commission yathikĩrĩria na ndĩna ma nĩ megwĩka kana nĩ megũka na strategy ĩngĩ ya kũ make sure nĩ mekũruta wĩra na andũ arĩa me rũĩ-inĩ. Ĩyo nĩguo andũ a Kangemi mauga commission ĩcoke thutha yambĩrĩrie process afresh na yambĩrĩrie wega by involving them in the process. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inoro FM kuma Kangemi gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Westlands County ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Ndagĩka nĩ 7 ciahĩtũka thutha wa thaa 5 rũcinĩ. Tũthiĩ rĩu kũrĩa iharo-inĩ na mũgũre wa Karũirũ tũkũgomana rĩngĩ wona ciarĩkia kwĩhanda Thaa 6 njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ tuba wa mathako. Alright, bamba mwana michezo tuingire iharo-inĩ na nĩ the Super Lady Mugure wa Karuiru. Kĩharo kĩnene gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ gĩbangĩirwo kana tabanĩrio macindano ma kĩama kĩa mahenya bũrũri-inĩ Athletics Kenya. Mĩrurumo ĩrĩ ĩnyitithanĩtio arĩ hamwe na ikereka rĩa Mumias rĩrĩa rĩrĩga gũtĩrio mahenya maya arĩ weekend ya tarĩki 15 nginya tarĩki 17 Januari ya mwaka wa 2026. Mwaka mũthiru oro kĩharo-inĩ gĩkĩ Samuel Gathimba wa mũthako wa woko na Celestio Biwott nĩo mahotanire ihenya-inĩ rĩa 3000 meters steeplechase. Mahenya 14 nĩ mwateng'eri makahĩtahĩtanĩra gũkũ ahotani a thahabu makinũkia mũciĩ ciringi 20,000 namba 2 15,000 na namba 3 nake akorwo agĩkĩra mũndũ ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 10,000. Nake Mũkenya wa mũmwe ũrĩa ũrekinyĩire ikereka rĩa quarter finals mbĩtĩka-inĩ cia thĩ cia ngundi kũrĩa Dubai, Robert Okaka nĩ araikirio nja nĩ Mũrasia Bizamov Zabulata akĩmũtoria na pointi 5-0 ring'i-inĩ thutha wa itua rĩa ũiguanĩri wa majaji na marebari. Okaka gũkinyĩria haha aigĩte thĩ Yosefu Rafrafi wa Tunisia akĩhũthĩra mũtukanio wa mĩtũkĩ kũmũinũkia na gũtuĩka Mũkenya wa mbere kũingĩra quarters handũ-inĩ ha mĩaka 43 mĩhĩtũku mbĩtĩka-inĩ cia World Championships. Kweherio kwa Okaka rĩu gũgĩtiga mwĩhoko wa gĩtarũ kĩa Africa moko-inĩ ma Mozambia Patrick Chinyeba, Emmanuel Katemba na Jibril Traore wa bũrũri wa Mali arĩa othe maingĩrĩte ikereka rĩa semi final. Nakĩo kĩrabu gĩa Kabati Youth kuma mwena wa Kabati kaunti-inĩ ya Murang'a maratanya gũka na matha ũhotani wao wa gatatũ thĩinĩ wa ligi ya gĩkĩro kĩa National Super League ĩrĩa ĩraingĩra ngucanio ya raundi ya 13 mũthenya wa rũciũ. Akabati makinanio The Bees rũciũ magakorwo marĩ ũgeni-inĩ gũtũngana na Nzoia Sugar mwena wa Awendo. Wikendi thiru makĩambũra Kisumu All Stars na bao 2 hatarĩ macokio marĩ mũciĩ Thika Stadium. Coach mũteithĩrĩria Arnold Irogo akiuga aratanya anake aya gũthiĩ na mbere kwĩĩtĩkia kuona nĩ rĩao rĩa mbere gũkorwo magĩtungata thĩinĩ wa ligi ĩno ya NSL. Akabati ĩrũgamĩire namba 18 na pointi 10. Fortune Sacco FC kuma Kirinyaga na arĩa nĩ a gatano na pointi 18 magakorwo marĩ gĩcũa-inĩ kũhĩmbĩta nyeki na Mwatate United arĩa nĩo marĩ mũtiro metha-inĩ na pointi 7 tu. 3K FC nao kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu rungu rwa coach Francis Chege na arĩa maraharũrũkire wikendi thiru nginya namba 4 akiumia makanyita ũgeni Vihiga United Moi Stadium kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu. Na muthia nja wa bũrũri timu cia Taifa Stars ya Tanzania na Uganda kana Uganda Cranes ya Uganda nĩcio mwĩhoko wa gĩtarũ kĩa Africa ya irathĩro mbĩtĩka-inĩ cia AFCON mwaka ũyũ bũrũri-inĩ wa Morocco. Timu ici ikĩigwo thĩinĩ wa gĩkundi kĩmwe gĩa C hamwe na timu cia Nigeria Super Eagles na bũrũri wa Tunisia. Ngucanio ici ikĩhũrithio cabi tarĩki 21 mweri ũyũ tũrĩ wa Dithemba arĩ mũthĩ wa kiumia. Morocco aharĩria a ngucanio ici makĩhingũra iharo na Comoros thaa 1 ya ũtukũ kĩharo-inĩ kĩa Prince Moulay Abdallah mũciĩ-inĩ wa Rabat bũrũri-inĩ ũcio wa Morocco. Group C ngucanio yao ya mbere ĩgathakwo tarĩki 23 Nigeria magĩtukurana na Tanzania gũkũ Tunisia makĩonana na Uganda. Timu 24 nĩcio iranyita itemi mbĩtĩka-inĩ ici iria irathakwo ihinda-inĩ rĩmwe na iria cia raundi ya 32 ya ngucanio cia Copa del Rey bũrũri-inĩ wa Spain ikĩhutia hanene irabu ligi-inĩ ya La Liga. Abamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ. Njĩta The Super Lady Mugure wa Karuiru. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mami-rĩ eri kwakĩũria atĩrĩrĩ no ũcio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serere Ngai. Andũ a nduka nĩ mamenyaga nĩ ũrenda gũkoma. Rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩnakĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderie ũyũ. Ithithi gakenga. Tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde Of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wakarĩndĩ arainaga nginya mahoya. Nĩwe ũtũkinyithĩtie haha baba, nĩtwagwĩta Ebeneza. Amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte wega, nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. The Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital neyo KUTRRH magĩteithio nĩ University of Manchester na the National Institute for Health Research neyo NIHR nĩ maragwĩtĩra ũthũrimi ũtarĩ na marĩhi wa kansa ya njĩra ya irio manyitanĩire na Kiambu County. Ũthũrimi ũyũ ũrambĩrĩria Dithemba tarĩki 1 nginyagia Dithemba tarĩki 21. Ũthũrimi ũyũ ũrekĩrwo thĩinĩ wa thibitarĩ cia level 3 na level 4 thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu na nĩ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa mĩtambo ya Inoro FM. Nice na nice niguo tũrageithĩka twageithio rĩu gwakinya nĩ ngima mũcamo mwega mũtu mwega. Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea nĩ mũtu ũthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene wĩna vitamins na minerals na ũrendio na thogora mũbacĩrĩre. Oho mena mũcere wa pure pishori wĩna mũcamo mwega nĩguo tũkũhinyĩrie maingĩ megiĩ mũtu wa ngima wa Nice Extra na mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa pure pishori. Nyitana na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria. Betting nĩ njĩra ĩmwe ya gwĩkenia na gwĩcanjamũra, no na kũrĩ ũguo nĩ wega gũthaka rĩrĩa kwagĩrĩire na wĩna ũigĩrĩrĩki. Igĩrĩra bet o rĩrĩa ũngĩhota tu, na makĩria ũthake nĩguo wĩkenie na wĩcanjamũre. Ririkana, betting no ĩgũkuĩre meciria. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ The Association of Gaming Operators Kenya ũnyitanĩri-inĩ na Gambling Authority. Gambling no ĩgũkuĩre meciria. Chukua control. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Gambling nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 18 tu. Mũthenya no gakĩa baba anyambararie mũno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mcerere Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Nĩ ũkwenda kũgita nyũmba yaku ĩkorwo ĩrĩ kĩrorerwa, ĩ kanitha, ĩ thukuru, ona hihi thingira athuri arĩa makoragwo na thingira, ta thikĩrĩria rĩu mahinda-inĩ maya ma Kirithimathi, Heritage Mabati marĩ na offers cia mwanya kũrĩ contractors oro ũndũ ũmwe na aki a manyũmba. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Ũgima mwega wa maitho nĩ wa bata mũno makĩria na mwaka ũyũ City Eye Hospital nĩ marakũhe mweke wa gũthaitĩra maitho maku. Nĩ tũrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa Annual Open Day mũthenya wa Aramithi ya tarĩki 11 mweri ũyũ wa Dithemba kuma thaa 2 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho rũhonge-inĩ rwitũ rwa Nairobi Ngong Road na rwa Nyeri kũrĩa Asian Quarters. Nĩ ũgoka wamũkĩre motungata ma gũthũrimwo maitho, ũheo motungata ma kuona ndagĩtarĩ hatarĩ marĩhi, discount harĩ ndawa itiganĩte cia maitho na nginyagia discount harĩ mĩwani. Nĩ ũkarehe bamĩrĩ yaku na arata aku wamũkĩre motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ kuma kũrĩ ataaramu njorua na kwĩhokeka. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria we wĩ gũkũ Nairobi hũra 0111 032 200 nawe wĩ Nyeri hũra 0114 079 245. City Eye Hospital, quality, affordable, eye care you can trust. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Matatũ-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Mtarajiwa. Kuma kũrĩa gwitũ mũciĩ wa Nyĩrĩ, mũciĩ mũnene. Etagwo John Njagi kanda ya Kaniuga, retagwo kairĩtu nyendete rũrũ. Good morning. Ah. Na mũikari wa Nyeri County asalimike sana mwakea wa mwakea maitũ mwakea iyo mwakea cucu eni igua ĩtagwo Throwback Thursday ya gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka tugane gĩthaa gĩa kũmatha gĩthaa gĩa gũthũkũma na nĩ twaingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ mũthikĩrĩria. Thank you so much harĩa hothe ũrĩ nĩ kwenda gũcagũra na gũtua Inooro FM ceceni yaku kana. Thank you. Live amana Facebook page yetu etagwo Inooro FM, kũndũ gwĩtagwo YouTube na Inooro FM, X Inooro KE, TikTok Inooro FM, Instagram na Inooro FM underscore official, WhatsApp channel yetu etagwo Inooro FM. Kũu guothe mũthikĩrĩria guthũka tuĩka mũrata witũ twarĩrie na njĩra ya SMS 22989. Reke tũmenye we Throwback Thursday yaku ĩragũtwarithia atĩa, kũrĩra mathĩra kũhana atĩa. Nacio thoko itiganĩte kũna kũndũ, thoko ya Wangigĩ, thoko ya Gaciĩ, Dagoretti thoko-inĩ, kũndũ gwĩtagwo Rwaka thoko-inĩ, Gĩthurai thoko-inĩ, Kayole market, Uhuru market, Kenyatta market, Umoja Wana market, kũndũ gwĩtagwo Gĩkomba thoko-inĩ, Mũthurwa thoko-inĩ, ona kũndũ gwĩtagwo Marigiti, Makongeni namna gani, Kawa West, Wendani na Skari, ona kũndũ gwĩtagwo Maroroi thoko-inĩ, wasalimika sana. Kagio thoko-inĩ onakuo wasalimike sana. Kũndũ gwĩtagwo Kĩrogo ya thoko-inĩ mwena wa Mwea geithĩka mũno mũthikĩrĩria. Embu County mũrĩaro mwena ũcio ona thoko rĩa Embu maketheke sana. Gĩthaa gĩkĩ mũthikĩrĩria tuga hane ũtambatagia wa indo rĩu wega hane gwĩkĩra ngia ũgathiĩ wambatĩrĩirie wĩra nĩ ũikĩhanda thaa 7 indo ikoreirwo mĩtie moko. Njĩtagwo Wakaresh na niĩ njĩtagwo Kamonde na nginya thank you kũrĩ we ũratwandĩkĩra SMS ũkiuga wĩ tuned ona wĩikaite wĩ silent listener. Asanti asanti sana. Turubena ke hakuhĩ kũrĩkia ararĩkia thaa 6:20 so atigĩtie kĩndũ roughly ndagĩka 55, less than an hour. Less than an hour. Wa we na no ti hauthu 72 hours ikĩgwetwo rĩ cironeka ciĩ nini mũno. No nginya nĩwona hau karũgamĩte hatirĩ karũnyeki kehandĩte harĩ nyeki akĩambia nambĩrĩirie Monday na mũthĩ nĩ Thursday. Imagine Monday to Thursday. Ambĩrĩirie Monday at 12:20 standing arũgamĩte ndarĩ arainama ndarĩ arasquat ndarĩ kana aige moko thĩ ndarĩ araiga moko thĩ maikarĩte o mahĩmbĩirie mũtĩ ũcio. Yeah, it is not for the weak. Itiguo si rahisi ti ma andũ othe ti ma andũ othe. We ũngĩrũgama handũ ona ũtenyitĩrĩire ũngĩrũgama handũ ndagĩka cigana? Niĩ mũraini ũrĩa ngoragwo ngĩrũgama mũno na ngaro ndĩraheo mbia na raini ya mbeca kana ya irio. Banga raini mũgĩthiĩ kuoya irio. Eni niĩ au ndinegenaga no nĩ ndakaraga mũno twarĩte raini ya irio akona mũndũ wĩ haha mbere rĩ ndarenda gũkinyũkia nĩ raini ya irio ĩtuĩkaga raini ya irio nĩ gũtindĩkana gũkuhanĩrĩria no kaũndũ gaka ka ũyũ wĩ haha mbere kuonania ndarĩ na appetite atĩ areterera ũrĩa ehere ũrĩa ũrekire haha. Niĩ nĩ ndũgaga nĩ ũrĩa wakinya ũgathirĩrwo Ngai wathiĩte raini ũtie ruo Ngai ta warĩte raini kuma o kũu ũgakinya harĩa ũkerwo nĩ ciathira ngũkũ nĩ yathira kana ũgakora rĩngĩ iria ciuma cia bata rĩ mathuri wetagwo Mwangi wa kanitha itũ ekaga ũhiki ndĩke mwana na nĩ twarĩ arũgamĩrĩri ekagĩra ũhiki Lion cieha kwa maitho nĩ na haha rĩu rĩ tũgĩgĩthiĩ kwarĩ na irio ahikagia Mũmathai irio ciarĩ nyingĩ tũgĩgĩbanga raini tũgĩũka baba rĩ gatagatĩ wakwa na baba rĩ ndarĩ mbere ya baba na andũ erĩ Niĩ ngĩgĩthiĩ, niĩ ndathima irio ngĩkĩrĩrwo, ngĩmenya haha mũthee wakora hekĩrĩrwo andũ aya angĩ me haha thutha. Ndũgũkora. Ndũgũkora. Niĩ ngĩgĩkĩrĩrwo na niĩ ngĩ make sure ndamwĩra ĩkĩra ithagu, ĩkĩra nyongerera kagũkũ, gagĩgĩkĩrwo wega. Ngĩthiĩ ngĩrũga haha kabici ndikwenda, ngĩrũga haha mũkimo ndikwenda, ngĩkĩrĩrwo beef. Ngĩcoka ngĩkua maĩ na haha na soda na haha, ngĩehera rĩu ngĩikara hau ndĩrorere baba. Niĩ yakwa rĩ, thani yakwa ĩhana atĩa? Ĩbemba-inĩ. Ĩhana tũndĩ tũndĩ tũndĩ. Nĩ ũrona mũndũ akuĩte atĩrĩrĩ thani, waga rĩ, thani ndũkuaga ũũ rĩngĩ, no ũgĩthiĩ gwĩkĩrĩrwo ũkua thani ũũ, waga mũndũ amĩnyita no kaira mũndũ nĩ airaga. Ũgatuka. Ũgatuka. Thani na mũthee aumĩte aumĩte raini-inĩ ĩyo. Nĩ ciaku yano. Ngĩmenya we nawe ũmũthĩ ũrĩa wĩkagĩrĩrwo ngima mũcinga kwĩrorera nene biũ. Rĩu we nawe. Nawe ũmũthĩ nĩ ũkwĩndorera ngĩrĩa. Ndathekire akiuma na kũu nja. Ndaikarire kũrĩa kũrarĩa kũrĩa andũ mararĩa. Rĩu raini ĩyo yothe ĩkĩharagana magĩthiĩ twĩ ngari-inĩ tũkĩinũka, rĩu no kũnegena. Gũtirĩ kĩndũ heart breaking ta gũthirwo nĩ irio wĩra-inĩ. Wĩra-inĩ ona mũndũ nĩ aconokaga biũ. Biũ. Nginya thoni kuma raini-inĩ ĩyo nĩ hako. Nĩũrenda kũnegena, nĩũrenda kũrĩra, ũmarumage na ngoro. Mũndũ aiguaga gĩkindi haha kĩritũ. Rĩu wĩroragĩra arĩa mararĩa magĩthekaga, acio mauma mbere yaku. Hera, marĩa makiuga ũhiki ũcio nĩ mwega, we nawe raini-inĩ ũkauga ũhiki ona ndanahikia mũtumia mũthaka. Ũmenaga nginya mũhiki. Ũyũ menaga nginya mũhiki. Rĩu niĩ raini ingĩara mathaa ndinoge rĩ, handũ hena mbeca haraheanwo kanyamũ, tondũ mwĩragwo bangai raini, bangai raini, hau nĩũramenya nĩũrauma na kanyamũ kana ya irio. Hau ndinegene. Rĩu thaa 5 ĩna ndagĩka cigana? Na nĩ ũthiaga ũgaikaria handũ ũngĩcoka wone kĩndũ onokorwo ndĩrĩ sure. Ta rĩu ta reka njanjie. No ũkĩithie handũ wĩna itanya, nĩ ndonire no ũkĩithie handũ wĩna itanya no aume kĩndũ. Ndathimire wikendi Ĩwe. Ĩ, ona nĩ ndakĩithirie. Ũthikĩrĩria, mbeca ciaku ciachangamkia Chris ciĩ gũkũ kwa Inooro FM. Rĩu nĩ mathaa kana ndĩreka tũratara tũkorwo tũgĩkũnengera mbeca ici gĩthaa-inĩ gĩa thaa 6, ciringi 10,000 ciaku horeru. Ici ũranengerwo nĩ Inooro FM nĩ kũrĩenda, kũrĩtambũra na kũrĩtua ceceni yaku. Ũcokie ciũria hũthũ mũno ũkũrio ciĩgĩmainie na ũmemerekia wa Inooro FM na memerekia arĩo. Wanyita ũkanengerwo point 100, na o ũrĩa point ciaku irongerereka noguo mweke waku wa gũthiĩ na mbeca ici ũrathiĩ wongererekete. No thaa ici yes mũndũ ũrĩa wĩna ciũria nyingĩ acoketie acoketie ciũria igĩrĩ. Ndiramenya nĩkĩ andũ mataracokia ciũria ũmũthĩ. Yes. Mũndũ ũmwe nĩ ũcoketie ciũria igĩrĩ peke yake, acio angĩ nĩ kĩmwe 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 kĩmwe. Ũguo nĩguo mũndũ angĩambĩrĩria thaa ici, no ũkorwo ũcokia ciũria ithatũ, ũkorwo nĩwe wauma na ciũria iria ũgũcoka ũcoketie maita maingĩ makĩria. Oya thimũ yaku mũthikĩrĩria, hũra namba ĩno *236 *2 hash *236 *2 hash. O ũguo peke yake, cokia ciũria nyingĩ, kĩa mbere, gĩa kerĩ, gĩa gatatũ, reke point ciaku ikorwo nĩcio igũkorwo ciĩ nyingĩ mũno. Ĩyo nĩyo thiri ya kũrĩa mbeca ici, gũthaka ciũria kĩa mbere, gũthaka gĩa kerĩ, gũthaka gĩa gatatũ, gĩa kana, gĩa gatano, nĩguo ũkorwo ũkiuma kana nĩguo ũkorwo wĩna mweke wa kuma ciringi ici 10,000 cia kuma gwa Changamkia Chris. Hau nĩ hega. Ũmũthĩ mũthikĩrĩria twĩna mũgeni very very special thĩinĩ wa studio. Ũmũthĩ tugaga nĩyo ĩtagwo Inspiration Thursday. Yes. Hana tugaga ũtakanyuĩrĩire no ikerita na tũkauga no human is limited. Tũkĩrĩkia gĩthaa gĩa thaa 7 mũthikĩrĩria, tũkorwo tũkwĩhete mwĩhoko kana mwĩhoko, tũkorwo tũkũũmĩrĩirie, tũkorwo tũkwĩrĩtio nawe no ũhote. Ũrĩa twĩ nake thĩinĩ wa studio, thikĩrĩria rwĩmbo rũrũ gĩbungo kĩmwe peke yake. Mwathani wakwa ndakĩra ũguo, niwe na uge ngũkĩra ũguo, Baba nĩwe ngũkĩra ũguo, onarĩ wega gũkĩra ũguo. Mwathani wakwa ndakĩra ũguo, niwe na uge ngũkĩra ũguo, Baba nĩwe ngũkĩra ũguo, onarĩ wega gũkĩra ũguo. Evangelista Kiama wa Maru niwe tunake thĩinĩ wa studio ũmũthĩ. Eje nĩ mũmicĩte. Ainĩte rwĩmbo rũihũ rwendetwo nĩ Gĩkonyore mũno. Ndikũrĩra rĩngĩ niona ndona mũkĩrĩ kũrĩra rĩngĩ. Nĩwarua naye nĩ ũrũinĩte nginya rĩu egũkũ studio. In fact nĩakinyĩte tiarĩ. So tũkũthiĩ kinya kũrĩa kwa Gĩkũyũ. Tũkĩrĩkia na Gĩkũyũ rĩ, ũyũ Kĩama wa Maru oke tũmenye nake nĩguo tũmenye atĩrĩrĩ rũgano rwake tũgũthoma ke kumana naruo na tũkĩririkanaga no human is limited. No ũrĩa tũrorete ũmũthĩ bado etagwo Truphena Muthoni. Nĩ ndagĩka nake aratara karwa kĩ break record. Nĩ mũthenya mwega eh? Sindio? Ninyu mũretia rĩu tũgacoka rĩu tũkamũjoin. Tũgacoka rĩu tũkamũjoin as a country. Tũthiĩ kũrĩa kwa Gĩkũyũ mũthikĩrĩria. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wareherwo cai ũkarigwo ka nĩ cai ka nĩ menjegethe. Ĩni tondũ mũndũ ũcio ndarahũthĩra macani ma Eden Tea. Macani ma Eden Tea kuma Karira na Tea Estate manyitaga wega na ihenya, na to ũguo tu twĩna mĩthemba ngũrani. Kũmenya cia Eden Tea nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũma ũcong'ihe ona wĩ mũndũ wendete ũthaka ta gũikara metha-inĩ ĩrĩa ĩrarĩrwo ũgacoka mũtugo waku ũkaga gũtwarana na mĩtugo ĩrĩa mĩega. Kĩbeti gĩaku iga harĩa hagĩrĩire, nĩ haha gĩtĩ ũikarĩire thutha kana ũrore kana he handũ kĩngĩcurio. Nĩ mĩario yaku gũcunga nginya mũrĩre waku mũtanukĩre, reke ũtwarane na ũthaka ũrĩa ũtũire ũguĩmaga. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbui wa mbarĩ ya Mbu. Gĩkũyũ oi nĩ tũkũgomana o rĩngĩ. Ĩ tũkũnyitana o rĩngĩ. Na rĩu gũkũ nĩ wakũmenyire, ndĩrona ona haha mũndũ ũgwĩtwo Mwathi aikarĩire rĩ, ndũngĩrigwo mũno. Rĩu gũkũ ingĩũka hingĩte maitho na nĩwe ndĩratũra gũkũ na nduma. Akĩrĩ guo? Ĩni. Na wanoka he hĩndĩ wokaga ũgakĩithia. Ĩ twĩna mwarĩ wa Theuri wetagwo wa Fausto. Wa Fausto. Mathaa mana nyumaga ngeci kuma thaa 6 ĩ nginya 10. Nĩ ũgacokia ciũria. Ĩ ngacithĩrĩrĩkia kĩrĩu wega tondũ mbũgũ ĩno nĩ ya Ngai mwenye kũhithia na ndigĩtĩana na ndigangaragara ndirĩ nao ndikarĩhaga. Rĩu andũ acio twamatandiũrire wega ihinda rĩu na no waya twĩ nao ndakena nĩ gũciarĩka tondũ ĩyo ũraheana mbũgũ ici cia kĩrĩra rĩ, kenago mwarimũ athomithagia gũkagĩa na arimũ na ndagĩtarĩ rũciũ. Akĩrĩ guo. Tiga kũgĩaga na wiru rĩrĩa ũraheana kĩrĩra gĩkĩ nĩgetha gũkagĩa na aheani rũciũ tondũ ndĩngĩtũra ta ihiga na ndũkanagĩthiĩ kuona ũhoro ũrĩkũ nĩgetha andũ makaigaga oigaga aragia aciraga eraga andũ ũguo nũkaririkanĩkaga mĩaka mĩingĩ mũno. Gwĩciria tũmĩgambo tũtũ Benjamin mĩaka 100,000 maingĩ nĩkaiguĩka gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Akĩrĩ guo. Ũka mwana ũyũ wa kahĩĩ rĩ, ũndũ nĩ arakĩruire rĩ na arorete kũinũka rĩ, rĩu haha ainũka rĩ, na nĩwamenya twĩ Nyairobi na twĩ rũgũrũ rĩ kana twĩ mĩciĩ kũrĩa matũũra-inĩ rĩ, rĩu nyũmba ĩno ĩ gũkũ Nyairobi ndĩrĩ na mĩaramano. Egũikara atĩa rĩu rĩ? Gakĩwa nĩ gũkamenyaga ũrĩa karĩina tondũ rwĩmbo rĩ nĩwe weharĩrĩria. Kũngĩkinya nĩ ũkwenda kũruithia kĩhĩ kĩu gĩaku rĩ, nĩ kũrĩ na kũndũ kũgaĩtwo nĩkĩo athuri mekuo magakĩgaya kũndũ ta na gũkũ Kĩambũmbi kana kũrĩa kũngĩ, magagwĩta kũrĩa gwa kũruithĩrĩria irĩkũ na ũgakĩrwo kĩhĩ kĩu gĩgũikara gũkũ matukũ maigana nginya gĩke atĩa nginya kĩũmie. Rĩu ũguo rũgano rũu rwa kĩhĩ kĩu hĩndĩ ĩyo kĩna kĩronda kĩigũ rĩ, reke gĩikare nakũ na kũu gĩtigagĩũka kĩgĩa na mwarĩ wa nyina kana kĩhĩ kĩu kĩrĩ kĩa nyina kana ũyũ ũrĩ nyina tondũ nĩ harĩ kĩrĩra kĩrĩa mũtumia aheagwo nĩ mũtonyi mbere ya kũruithia kĩhĩ kana o mũrũme. Mũgakĩrwo rĩu tondũ mwathiĩ gũtinia kĩhĩ kĩu gĩathiĩ gũtinio nĩgetha gĩtigio hĩ wa mbere mũtigagĩtukanie tondũ gũtukania kwa atĩrĩ mũtiga we mũthuri ũmenyerere mũgoto nawe mũtumia ũmenyerere mbakĩ tondũ kĩnya gĩtikunũragwo hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ kĩ kũrĩ ũigũ nĩguo rĩu waigua gĩtikunũragwo rĩ nake mũthuri amenyere igoto rĩake rĩ rĩtikundũragwo hĩndĩ ĩrĩkũ ĩno rĩu mwambe mũhe kanya ũndũ ũcio ngomi itikae kũnegena cikĩũria araciarĩrĩrwo kĩ tondũ mũciĩ ũrĩa ũngĩmũciarĩrĩra no ũmwe tu ũrĩa ũrangĩrĩte kĩganda kũrĩa ihĩĩ iraruĩra nĩ kwarĩ mũthuri ũmwe tu na mũka waheagwo wĩra wa gũciarĩra ihĩĩ irĩkũ nĩgetha ihana ta ciaciarwo rĩngĩ kuma kũrĩ wana ciatuĩka airĩtu na anake angĩ rĩu ũguo kĩrĩra ta kĩu rĩ nĩkĩo gĩtũmaga ihĩĩ ikaruĩre kũ kũu kana thingira akorwo ena thingira nĩ aruĩre atwarwo thingira na arangĩrwo nĩ anake arĩa mena ũgitĩri na matekũmũhe bangi kana ndawa kana maũndũ mangĩ one tondũ rĩu rĩrĩa na nĩkĩo nĩ ũkũririkana he hĩndĩ twarĩ na thĩna atiri magera ciana icio ngero ĩni atĩ ũkaigua mwana ũcio na thiri agerwo ngero tondũ nĩ aregire kũnyua indo iria irendeka kana rĩngĩ na rĩngĩ kwagĩa na mbĩtĩka yangĩ moka kũu na iraikũ ciao okorwo kwĩ irio ibatiĩ kũgitĩrwo nĩ arĩa maciarirwo na mwana ũcio kana kana mũthuri mwene mũciĩ nĩ ihinda rĩu nĩgetha gũtikagĩe na mbĩtĩka tondũ ta rĩu matukũ maya nyonaga tene irio cia kĩrui ciarĩagwo tu no atumia na arĩa magĩcera ageni ũmũthĩ irĩagwo nginya nĩ anake arĩkũ ũgakĩona nĩ makĩrĩa irio na tũtiraiga nĩ ũru nĩ irio tondũ nĩ hĩndĩ yacio na cia mũkari irĩagwo na mambura ĩndĩ rĩrĩ mũtigakorwo mĩtugo ĩtarĩ mĩega mwana nĩ arekwo akanyua bangi na kũu ehera barabara kana akanyua njoi na kũu angĩkenda gũtũhũhĩka angĩkenda kũrĩa indo iria kwenda no e harĩa kĩganda-inĩ rĩ kana ũrĩrĩ ti akũmũhe indo icio tondũ wahata kũtũma mwana ona korwo ndwaheirwo rĩ we ũramũhe nĩkĩ indo icio ti njega na ciana rekei mwana arue na no gĩkũyũ wona mĩtugo ĩno mĩtugo itũ nĩ ĩcokere yarĩ tene ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe twĩ nake studio cia Inooro FM niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari na nĩ ndĩ kamwe cabuno niĩ kĩrogwata ira kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe Mwathani wakwa ndakĩrogwo niwe nauge gũtirogwo baranĩrene gũtirogwo onarĩ wega gũtirogwo Mwathani wakwa ndakĩrogwo niwe nauge gũtirogwo baranĩrene gũtirogwo onarĩ wega gũtirogwo. Rũinĩtwo nĩ Evangelist Kiama wa Maru na rwĩtagwo gũkirora ũguo no mũthĩ Evangelist Kiama wa Maru nĩwe twĩ nake thĩinĩ wa studio mũthikĩrĩria gwaku nĩ gũtũ kohena kĩũria kana woni 22989 ũcio nĩ mwena wa SMS timu ya Facebook kĩũria kana woni mwena ũcio nĩ Inooro FM YouTube Inooro FM kũu guothe mũthikĩrĩria tuga ũkaguthũka na ũgatuĩka mũrata witũ njĩtagwo Wakarĩndĩ na niĩ njĩtagwo Kamonde na gĩtwĩke atĩrĩrĩ reke Kĩama wa Maru ambe ahingũre mĩmero na gĩbungo kĩmwe kĩa rwĩmbo rũrũ na kĩndũ gĩtagwo chorus yaguo nĩguo mũthikĩrĩria amenye nama nama thĩinĩ wa studio rĩ Kĩama wa Maru Ekuo. How are you, my brother? Fine, thank you. Good to see you. Thank you, asante sana. Twacemania? Tũtirĩ twacemania, no ngũĩ mũno. Ĩra mũthikĩria hana atĩa, mũtarĩrie. Eh, wĩ dada njega we. Dada ĩngĩendeka. Eh, dada ya Ngai. Karĩndĩ ndwendete kũhakwo maguta Ngai. Ngai. Oh, Karĩndĩ. Ĩyo nĩyo weakness yaku. Nĩ nĩ mũndũ. Weakness yaku nĩ kĩ? Ndwendaga kwĩhaka no nĩ wĩraga mũndũ akũhake. Nĩ makabira kĩmoja wa pinduri ya wakarĩndĩ. No kayugĩra. No kĩra. Karibu sana baba. Thank you, thank you. Tũringĩre rwĩmbo rũrũ kĩbungo kĩmwe peke yake. Nĩguo mũthikĩria witũ aigue wĩ thĩinĩ wa Inooro FM. Rũrũ. Mwathani wakwa ngũkira ũguo, ndirĩ na uge ngũkira ũguo, mbara nĩ nene ngũkira ũguo, nguona rĩ wega ngũkira ũguo, mwathani mwathani wakwa ngũkira ũguo, ĩ niĩ ndirĩ na uge ngũkira ũguo, mbara nĩ nene ngũkira ũguo, nguona rĩ wega gũkira ũguo. Etagwo Evangelist Kiama wa Maru na niwe tunake thĩinĩ wa studio mũthenya wa ũmũthĩ. Twambe tũgeithie mũthikĩria witũ Evangelist witũ. Tũthiĩ ũguo rĩu tũkũmenye. Twenda kũmenya ũtũire kũ, wathire kũ, worĩire kũ, uma kũ ũgĩũka, macio mothe. Tukimenyaga Kiama wa Maru nũ. Asante sana. Thank you. Thank you muno nĩ tondũ wa this wonderful chance. This is a Christmas offer to me and my family and my ministry. It was a surprise. Ũguo mũrahũrĩire thimũ. It was just a surprise and I thank God. I don't take this for granted. Inooro nĩrĩo rĩkoretwo rĩ one of the platforms. Rĩrĩa rĩananjoya. Wow. Actually Inooro nĩrĩo rĩanjoire. Rĩrĩa rĩambĩrĩirie ũguo kĩambia gũthaka nyĩmbo. Rĩkĩhũra rwĩmbo rũrĩa rwakwa rwĩtagwo Ndikũrĩra rĩngĩ. Rũu nĩruo rwanjoire. O toguo mwanjomora kũu noguo mwanjomorire hĩndĩ ĩyo. Rĩu I think mwanjomora with a purpose. We'll see what God wants to do. Karibu. Asante. Kiama wa Maru nũ? Kiama wa Maru nĩ a third born thĩinĩ wa family ya cia. Nĩ Maru kana nĩ Maru? Kiama wa Maru. Nĩ Maru. Niĩ nĩ ndauga Maru. My father nĩwe wĩtagwo wa Maru. Karĩndĩ rumana biũ. Rumana biũ akarĩndĩ. No rĩu andũ manyitire. Nĩ rĩtwa rĩmwe. Nĩ rĩtwa rĩmwe. No rĩu andũ manyitire wa Maru. Ngiuga nĩ tũthonge o ũguo. Kiama wa Maru rĩu na gĩthũngũ rĩoka miracle of knees. Na nĩ ma ũngiuna ndure nĩ. Exactly. Ama miujiza ya magoti. Rĩu rĩgĩũka wega. Kiama wa Maru. Kiama wa Maru. Wa Maru. Wa Maru. Wa Maru is my father. My father the late. Rĩu mbarĩ cia wa Maru kũrĩa Murang'a nĩcio ciĩtagwo mbarĩ cia wa Maru wa Gakunga. So my late father etagwo Stephen wa Maru wa Gakunga. Yes. Nawe ũgetwo? Na niĩ ngetwo Robert Kiama wa Maru. All right. Na my mother etagwo Apofia wa rũgũrũ wa Maru. Okay. Taiga rĩtwa rĩu Apofia. Apofia. Right. I'm sorry. Kiama nĩ aciarwo. Kiama nĩ aciarwo. Aciarĩrwo kũ? Aciarĩrwo kũrĩa Murang'a. Mwaka wa 1980. Oh. Yes, kũrĩa Murang'a athomera cukuru etagwo St Mary's Primary. Harĩa wa Kĩharũ. Kũrĩa gwa Kang'ata. Kang'ata agĩthoma kũrĩa township. Niĩ ndathoma harĩa gacagi-inĩ getagwo St Mary's. Rĩu no ndĩrona Kang'ata agĩgĩthoma arĩ mbere yakwa na irathi ta igĩrĩ. Governor wa Murang'a. He's a close friend of mine and an inspiration. So ngĩthoma kũrĩa, ngĩrĩkia Murang'a. Ndaciarirwo thĩinĩ wa family ya andũ ana. My sister etagwo Caroline wa Maru and then there is Thomas Gakunga na kĩbrother kĩrĩa kĩnini gĩtagwo Junior Daniel. Okay. Yes. Nĩ warĩkia primary? Ndarĩkia primary. Ndarĩkia primary ngĩtwo cukuru njega mũno ngĩremwo gũthiĩ nĩ tondũ wa school fees. O mũtiarĩ Mathabu matiokaga wega. My father nĩ ambĩte kumagara agathiĩ US. Oh. Agathiĩ as a visitor, agĩcoka agĩikara o kũu o ũguo mũrĩa mũndũ athiaga ta visitor. Ũgaikara o ũguo we kũu. Visa yathira ũkehithanio kũu. Agĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra, but in that period nĩ twarĩire gathĩna kidogo. Ena kũu? Ena kũu. Ndatũmaga indo? No rĩu visa ĩngĩthiĩ, akorwo ta wĩ visit ũthiĩ wĩikare ĩthũke ũguo rĩ, nĩ kwamba gũgĩthiĩ chini ya maji. Arĩa me US merĩ chini ya maji nĩ mamenya ũrĩa ndĩroiga. Rĩmwe nĩ ĩthũkaga, ũgathiĩ chini ya maji. So for some time, mĩaka igana ũna, nĩ ambire kwamba gũkorwo ategwĩka kaũndũ, but then later nĩ agĩcokire akĩanjia gũtũ support. So ndarĩkia class 8, nĩ ndaremirwo nĩ gũthiĩ secondary. High school ĩrĩa High wetĩtwo. school. Yes. Wetĩtwo kũ? Rĩu nĩ ndetĩtwo cukuru yarĩ ya Mũrang'a yetagwo Gĩthumu. Tagwo Gĩthumu. Yes, Gĩthumu. Nĩ ndetĩtwo Kĩgumo Bendera, nĩ ndetĩtwo Kĩagũthũ. Oh, so you had performed well, eh? Yes, I had performed well. Rĩu ngĩkĩremwo gũthiĩ, ngĩthiĩ cukuru yarĩ hau Mũrang'a Town Day School yetagwo Vithuramji. O harĩa rũgongo ndamĩona. Exactly. We were the pioneers, nĩ ithuĩ twarĩ form 1 a mbere. Tũgĩthiĩ, ngĩthoma first term, second term school fees ĩkĩaga, ngĩinũka. Rĩu mũthenya ũrĩa ndainũka, ndeciragia ngacoka cukuru rũciũ. Wiki ĩgĩthira, ndeciragia ngũcoka wiki ĩyo ĩngĩ. Mweri ũgĩthira, ndeciragia ngũcoka mweri ũcio ũngĩ. Ndaikarire nja mĩaka 2. Ngĩthiĩ ngĩandĩkwo house boy kũrĩa Thĩka. Watigĩra ha form? Form 1, second term. Fees, school Fees fees yaga. Yaga biũ. Ndathiĩ ndandĩkwo house boy kũrĩa Biafra, kũrĩa Thĩka. Ndaruta wĩra wa maid mwaka na nuthu. Oh. Yes. Rĩu ndĩ kũu na mũtũrĩre ũgĩcenjia because I was a very young person. Ũrĩ o mwanake mũnini. Yes, around Miaka? 16, 15, 16. Yes. Ndĩrĩ o kũu nĩ ndagĩthiĩ tondũ ndiakĩrĩ mwanake wa maũndũ maingĩ, no nĩ ndambia gũkĩmenya tũmaũndũ tũigana ũna kũu. Ta? Gũgĩthiĩ rwĩmbo kũrĩa jam session kũrĩa Vibe Star. Nona twathiaga jam session, ngĩanjia gũthiĩ rwĩmbo, ngĩkanyitana na imwana tũgathiĩ rwĩmbo we. Ngĩanjia kũgĩa na passion ya rwĩmbo, no rĩu thaa ici rĩ, passion ĩno ĩranjia nĩ ya nyĩmbo ici cia mwena ũrĩa ũngĩ. Cia mũthũngũtho. Cia mũthũngũtho. Tũgathiĩ tũgakĩrĩa rwĩmbo we. But I was also a very humble person, tondũ twareretwo nĩ a very humble mother in a Christian way. No ndagĩthiaga kanitha, na nĩ ndagĩa na ihinda rĩa gwĩcokera mũno, na ihinda rĩa kwĩra Ngai no nyende gũgacoka cukuru. Gũkũ wandĩkwo house boy rĩ, Yes. ũraruta wĩra ũhana atĩa? Wĩra ũrĩa ndandĩkĩtwo rĩ, well, nĩ mũthuri wendete, nĩ family endaga mũthuri, ithe wao amenyererwo, arĩ na condition. So nĩ caretaking? Yes. Caregiver. Caregiver. Arĩ na condition, itekũnidi kũmĩ-mention on the radio. Rĩu nĩ mendaga a house boy, o kũmũrugĩra, ũmũhũragĩre nguo, tekage care of him. And that family took me as their son. Actually andũ monaga ta ndĩ mũriũ wa kũu. So I still remember family ĩyo ya metagwo the Mukunas, kũrĩa Biafra. They treated me so well. Mũthuri ũcio ngwĩciria nĩ erĩga gũpass. Oh, pole. They treated me so well, like their son. Dani Mukuna and their family, they handled me. Andũ ona matioĩ ndĩ house boy. Niĩ nĩ niĩ ndoĩ ndĩ maid kũu. Ndagĩkomaga rĩu karoom ndahetwo hau kitchen. Na ndĩrĩ o kũu rĩu nĩ ndagĩaga na time ya afternoon gũthiĩ kũrĩa Thika Falls. Kũu nĩguo ndathiaga kũgĩa na time yakwa na Ngai, na kũrĩa mũtitũ-inĩ na kũrĩa kĩanda, tondũ ndĩrenda gũtinda gũkĩũrũra taũni, tondũ nginya ndũkĩrĩ na tũthendi. Rĩu ndathiana na kũrĩa falls-inĩ, and I started composing my songs. Yes. Rĩu ngĩanjia kũgĩa na inspiration cia nyĩmbo. No rĩu hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na thimũ atĩ nĩ ũkũrecord. Rĩu nĩ gavoice goka ũkarecord, ũgathiĩ ũkerekondi radio. Nĩ ndagũrĩte kĩrendio, na mũcara wakwa wa mbere warĩ 700. Mweri? Yes. Rĩu ngĩgũra kĩrendio na installment. Installment anga ndarĩhirie anga mĩeri tena, no kĩrendio nĩ ndaheo. Rĩu kĩrendio kĩu nĩkĩo ndathiaga kũrĩa irĩma-inĩ, kũrĩa kĩanda gwĩtagwo falls inĩ, ngurumo, ndatunga rwĩmbo, ngoka ngarecord kĩrendio-inĩ kĩrĩa na tũ tape, no kana tũ tape tũrĩa twathiũrũkagio na mbairũ. Tũkaseti. Yes. Ngarecord. That's how I started composing my songs, pole pole. Little did I know it is a journey Ngai ambĩrĩirie na niĩ, ĩrĩa agacoka kũhe a platform in the future. Yes. Ndĩra tume Thika rĩu njeka nĩtũgũcoka cukuru na rĩu haha tũkambĩrĩria kũinĩra. Great. Rĩu haha twakinya wĩra wa house boy rĩ, nĩ hena life yakwa maita merĩ. Rĩmwe nĩ ndĩrathiĩ rwĩmbo kũrĩa Daci, kũrĩa Vibestar. Jam session. Jam session yacikaga mũno na mĩhũni ya starehe na ya Biafra. And I spent my youth so well. Ndiakĩrĩ mwaganu ũguo, no ndakĩrĩire karaha O yuthi, kidogo. o yuthi. O yuthi ũguo. Kajaba kidogo, bangi ndiagucirie. Aha, okay. Gũcana. Gũcana ũguo kĩnjaro ũguo, gatĩi kidogo. Kanyamũ katamanji. Kidogo ũguo kiasi. O kiasi. Kayuthi ũrĩa nona nĩ ũndũ wa mahanjam. No andũ meciragia tũrĩ araika. Wanyũike ndigũkwainĩra rwĩmbo akiuga atĩrĩrĩ, ti atĩ ndarĩ mwega. Ndiarĩ mũndũ mwega. Nĩ Ngai watũiguĩrĩire. So wena kajamba ga-steam. Ĩĩ mũgathiĩ ũguo mũkarĩa rwĩmbo. Andũ Ndarehete nginya tũ dread. Andũ aya. Andũ aya. Ĩĩ twarĩ tũmũndũ tũtũ. Rĩu ndakĩrĩ kamũyuthi. Rĩu ti andũ aya, niĩ ndiarĩ na big mama. Nĩ twarĩ rika rĩakwa. Nona no mwena ũcio nĩ twakĩrĩ na ka discipline kidogo. No rĩu ũgĩthiĩ jam session no nginya ũgethire na mũndũ. Na mtu wako se. Mtu wako. Wakĩrĩa rwĩmbo ũkamũrĩhĩra. Nona no tũtiarĩ na waganu. By this generation iyo gũtiarĩ na waganu. Kwĩna discipline, Kwĩna nĩ ũndũ wa discipline mĩrerere. kĩho. Mũtiakoragwo atĩ nĩ mwanjia Extreme. gũkomania and all that. It was just having fun. Kwathiĩ mũkarĩa rwĩmbo mũkainũka mũkaimagaria airĩtu anyu. Actually mũramaimagaria nginya kwao mũciĩ mũkera mamu. Mam, nĩ twacokia cikũ. Haya. Yeah, it was like that. Gũtiarĩ ndũngĩrĩa njohi yakwa ũinũke. Aca, gũtiarĩ atĩ anga waheagwo itunda no ũkarĩmenyerera ũguo. Ndingĩthũra kũrenga thigino. Aca, tũthiĩ tũtiarengaga thigino. Ithuĩ nĩ rwĩmbo. We were obsessed with music. Music, ah? Nona And then again nĩ ngĩcoka ngĩjoin club ya mũbira kũrĩa Thika. Nĩ ndathakagĩra club B ya Thika. Metaga Thika combined. Yes. So hĩndĩ ĩyo nĩguo ndarerete tũ dread. Dread, eh? Yes. Ĩwe msanii, nĩũraigua ũcanii wĩ thĩinĩ waku biũ. Ona rĩu nĩ ũcanii ũyũ wa mwena ũrĩa. O wa mũthũngũtho. Ĩĩ nĩ wa mũthũngũtho, ndagĩthiaga kũrĩa Vibestar na ngarap mũno. Ũkarapu atĩa? Nĩ ndarapagi, ndingĩririkana manyĩmbo macio no nĩ ndarapagi. Nĩ ndarapagi we, mangoma ma gĩthũngũ. Tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo kwarĩ na imũndũ ici ciĩtagwo Tupac Shakur. Ngona Sasa mi nilikuwa sasa hiyo rende. Sasa ulikuwa msee wa hip hop. Yes. Haya kwĩ imũndũ ciarĩ cia BIG. Biggie Notorious. Notorious. Icio ciarĩ cia mwena wa section 9. Maitagwo ma softy. Ithuĩ twarĩ mamũndũ maya ma rough. Ngona Maya rĩu a Tupac Shakur. Rĩu twathiaga tũkarap mangoma macio. Ũka nginya F2 Florida kũrap. Twahetwo nginya ndetagwo Captain D. Wewe. Yeah man. Tiga nĩ Ngai watharire rĩ. Nĩ mũna. Na nĩ ngwĩciria nĩ ingĩrapĩte mũno. But I thank God nĩ tondũ Ngai nĩ atharire tene. So after that Sunday nĩ ndathiaga kanitha wa Anglican. Ndĩretwo nĩ kanitha wa Anglican. Then later ngĩgĩcoka ngĩkĩambia my ministry. Nĩ ndathiaga kanitha wa Anglican harĩa Cathedral kũrĩa Thika. Na nĩ kwaheagwo chances andũ mathiĩ ma present, maybe a presentation, a testimony. Rĩu karwĩmbo karĩa ndatungĩire kũrĩa gĩthaka rĩ, ngathiĩ nako. Ndathiĩ nako harĩa ngaina karwĩmbo kau hĩndĩ ĩyo nyitĩte karatathi ũguo na no ũrainaina ũgĩcĩkagia ũguo, you know. Kwa present karwĩmbo gaku. And that's how I started, you know, kuinaga kanitha-inĩ. Yes. So one day Ngai akĩgerera through program yetagwo Joy Bringers Family. Ĩrĩa ya KBC. Yes. When there was only one station. Yes. And that's why I don't take these you know, these invitation cianyu, I don't take them for granted. Because all the time Ngai angĩhe such an invitation, ĩkoragwo ĩ ya platform ya kũ open a new door. Because even after this, niĩ ndiũĩ nĩ mũrango ũrĩkũ Ngai arahingũra. Hĩndĩ ĩyo no mũrango Ngai ahingũrire. Joy Bringers, it was such a season ya December. Nĩ mendaga kũrecord live recordings from upcoming artists. Rĩu makiuga mũndũ othe wĩna rwĩmbo na ndarĩ athi studio na nĩ ũiguaga wĩna kĩheo gĩa kũina, kuja ũgoka. Tũgĩthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Kenya Theatre. Yeah. Kenya National Theatre, eh? Exactly. Nĩ ndirikana niĩ tondũ ndiarĩ na nguo njega ũguo ciĩna Ngai, ĩ nguo ti ci presentable, ndahoire gĩthuti gwĩ kandeo kũu o kũu ndandĩkĩtwo. Gĩthuti kĩakwa kĩa mbere ngĩanyonire kĩarĩ kĩraihu moko, so ngĩheo gĩthuti kĩu nĩ kandeo. So we went for the auditions. Rwĩmbo rwakwa rwa mbere rwĩtagwo, rwĩ thĩinĩ wa YouTube, rwa gĩthũngũ, rwĩtagwo "Up the Hills I Go". Oh, you're singing English? Oh yeah, man, I'm an English man, you know what I'm talking about. Ah, you're Oh, yeah, someone man. in English. Oh man, rĩu reke tigũcoka tũthiĩ kũrĩa mũrĩmo rĩu gĩtuĩke refined. Mate wega. Ah, I loved English so much. Tondũ my father aima US rĩ, he was one of my tutors. Nĩ athomithirie mũno gĩthũngũ na mathabu. Na agĩthomithagia akĩhũraga mbara we nginya makobi nginya gĩkĩingĩra. Composition ciakwa St Mary's Primary nĩ ciathomagwo parade. Waririkana ũrĩa ciandĩkĩtwo? No ririkana ũrĩa wandĩkaga composition gakwa kagũthagwo 48 out of 50. Gagathomwo parade. Yeah. So I give credit to my dad. Who educated me so much, together with my teachers akore St Mary's. So ngĩgĩthiĩ ngĩina karwĩmbo getagwo "Up the Hills I Go". Kĩina atĩa? Ngĩina, "Up the hills I go, down the hills I run, 'cause I know, Lord, you'll be there for me. Up the hills I go, down the hills I run, 'cause I know, Lord, you'll be there for me." Wow. Yeah. Wow. Yeah, that's what I'm talking about. Yeah. Ah, no aina rĩu hau no orera kamothe. Nĩ thaa 6 ndiũĩ mathaa mathiaga atĩa. Rĩu ngĩina rwĩmbo rũu thĩinĩ wa auditions, by the grace of God ngĩtuĩka one of the people arĩa mapikirwo. Rĩu tũkĩheo show ya free show thĩinĩ wa Joy Bringers. Hĩndĩ ĩyo nĩ ya John De, mũtungatĩri John De. Alexander, Yeah, nĩo mathaka guitars. Rĩu tũkĩheo just a live recording thĩinĩ wa one of the shows ya Christmas. That's how I got back to school. Oho, nĩ ũgũcoka rĩu cukuru. Tondũ andũ manyona TV-inĩ, it raised, eyebrows. Andũ makĩũria, "Hey, ũyũ atũraga kũ?" And all that. Who is this? Yes. And even my uncles, my family members, so makĩenda kũmenya ũtũire kũ. Tũira ndũraga kũ. Morĩrĩria makĩrwo nĩ ndaremirwo nĩ cukuru and all that. Magĩcokanĩrĩra, my uncles and family members makĩnyitanĩrĩra na well wishers, ngĩcokia cukuru. Wacoka form 1 rĩu? Ngĩcoka form 1. Aha, rĩrĩa tũthiĩ na ihenya tondũ nĩ thaa 6. Rĩu ngĩcoka form 1. O actually ona ndakorire form 1 ĩgĩthira, rĩu ndathire form 2. Ngĩthiĩ Karima Secondary ngĩrĩkia. Ngĩthiĩ ngĩthoma mwaka wa mbere, then mwaka wa twĩ form 3 ngĩthiĩ Kutu Secondary ngĩrĩkĩria kũu. Okay, nĩ mwathamĩra Kĩrĩnyaga? Nĩ twathamĩra Kĩrĩnyaga. Tũrathiĩ Exactly. metha-inĩ ya mohoro mũhĩa wa maine harĩa. Tũgĩcokeria tũkora ndagĩka ciaku 40 ĩtatũ. Ici 30 rĩrĩa tũthiĩ tũringĩte summary ya nginya gũkũ kũrathiĩ rũraya na gũkũ kũraingatanwo na nginya haha tũrĩ. Mũthikĩria, thĩinĩ wa studio twĩna Evangelist Kĩama wa Maru. Rũgano rwake nĩruo tũraria ũmũthĩ, no kũhutia twahutia nĩtũracokereria tũtamũkĩre mohoro ma thaa 6. It is 12 in the afternoon. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ, ona mbura kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro mĩaraho. Mĩaraho mĩega ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM ngũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũrarũmanĩrĩra namo ithaa-inĩ rĩrĩ tũkĩambĩrĩria gũkũ Nairobi kũrĩa atongoria a mũng'ethanĩro matetetie thirikari ĩno ya gatano ya Kenya Kwanza makiuga nĩ ĩthararĩtie na njĩra nene honge cia bata iria nĩ hamwe na gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ magĩtongorio nĩ Kalonzo Musyoka wa kĩama kĩa Wiper moigĩte thirikari ĩkoretwo ĩkĩoya na njĩra ya mũhũthia makaya ma Kenya arĩa makoretwo makĩnyamarĩka nĩ kwaga motungata megwete morigitani mararuta ndũmĩrĩri yao mahinda-inĩ maya gũkũ mũciĩ mũnene ĩgĩũka ĩkĩmũrĩka moritũ marĩa magũmĩire bũrũri mbere ya thigũkũ ya gũkũngũĩra mĩaka 62 ya wĩyathi arĩ Jamhuri Day mũthenya wa rũciũ. Education is in shambles. Our university lecturers resume if they are not paid as in agreement with whatever was recently agreed, they are ready to go back to the streets. Imagine our education sector is a mess. Our health sector is equally a mess. We know SHA has not been working. Nothing seems to be working under Ruto. Rutoism is not working at all. And we are not here to pretend all is well in the country. We are preparing as united opposition to take leadership. And of course, the good thing is 2026, just a few days from now, we'll be talking about elections next year. So Kenyans, get ready for takeoff. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua akĩruta mahĩtia wathani wa President William Ruto akiuga akoretwo akĩrugũria tabarĩra cia maigĩrĩra. For those of you who will go to Nakuru and Western Kenya, mkifika pale Limuru where Ruto launched the Rironi Mau Summit Road, there is only a signboard. There is no equipment, not even a wheelbarrow. So the real challenge of this country is lies by William Ruto. You know, he was there in a very grand ceremony. And I want to challenge you, those of you who are going to that part of the country. When you reach Limuru past Kwambera, you slow down. There is only a signboard. There is nothing. And he launched the road with a lot of fanfare. You know, there's nothing going on. And elsewhere, there is nothing that is going on. Na wale mnaenda Western mkifika huko mwambie watu ya Kakamega wasikubali gold yao iuzwe na watu wengine. You know, the whole of Western there's a lot of gold under. Ile shimo anachimba pale hiyo ni ya kuingia huko chini. The gold is all over the whole of Western Kenya. And that gold, if is preserved, it will wipe out poverty from Western Kenya. And we're asking the people of Western Kenya to resist the theft of their gold until we form government. Njamba cia Mau Mau iria ciahũranĩire wĩyathi wa bũrũri nĩ irandũrĩte thirikari ciĩranĩro nyingĩ ma iria manerĩrwo cia gũkũranwo na njĩra ya kũheo ithaka kũrĩa Narok Ũkabi-inĩ. Athuri na atumia acio maugĩte matirĩ na gĩa gũkũngũĩra rĩrĩ bũrũri ũraroka kũhingia mĩaka 62 ya wĩyathi Jamhuri mũthenya wa rũciũ. Maranĩirie na njĩra ya mwanya na mwandĩki witũ wa Nyoike wa Mbũgua. Njĩtagwo Daniel Kamau, nĩ tũcemanĩtie obici citũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩgeria kuona atĩ ũndũ ũrĩa tũkoretwo mĩaka ĩyo 62 nĩkĩĩ gĩkoretwo gĩgĩkĩka na kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere, nĩ ũndũ andũ aitũ na aciari aitũ matukũ-inĩ mau nĩ moragirwo na magĩkua magĩcaria wĩyathi ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo naguo nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu niĩ ũndũ ũrĩa ndĩrenda kũria thirikari itũ nĩ atĩ mĩaka ĩyo yothe ĩrĩkĩtie kũhetũka hatirĩ kĩndũ orona kĩmwe andũ arĩa marire wĩyathi mahotete gũkorwo mateithĩkĩte nakĩo, na nĩ makoretwo magĩcagũra thirikari cia kũhota kũmanyitĩrĩra na kũmateithia nĩgetha mahote kuona ũndũ wa gwĩteithia ona hota gũtũra. Rauga nĩ mũhotie kũrũĩra wĩyathi, no nĩ mũgĩte atĩ gũkoretwo wĩyathi mũtionete tondũ maybe gũkoretwo na mohoro wa corruption. Koguo nĩkĩo ngĩra mũgathe wa bũrũri maybe mũthenya wa rũciũ akĩ address andũ arĩrie ũhoro wa ungumania. Rĩu ũhoro ũcio kwanza wa ungumania nĩguo wĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, nĩ tondũ andũ arĩa marĩ wĩyathi mendaga maheo ithaka na andũ acio maikare mũtũrĩre mwega matukũ mao ma thutha-inĩ, no rĩu andũ acio rĩ gũtirĩ ũndũ marĩ mateithĩka naguo. Koguo nĩ ingĩũria president akĩrĩgĩria kũrũgama kĩharo mũthenya wa rũciũ aririkane atĩ igũrũ rĩa andũ arĩa othe marĩ wĩyathi atĩ nĩ magunĩka na kĩrĩa marũagĩrĩra wĩyathi wakĩo. Ndĩrenda tũnyitanĩre na mũthuri wĩ haha atwĩre nake kuma rĩrĩa marũire wĩyathi nĩ maũndũ marĩkũ angĩkorwo akĩenda mekĩke. Marĩtwa njĩtagwo Stephen Mwangi wa Inaina. Wa mbere nĩ ngatho tũngĩcokeria Ngai nĩ ũndũ wa mwaka ũrakinya mĩaka 62 kuma hĩndĩ ĩrĩa twaheirwo wĩyathi, no twĩ haha twetereire kuona rais witũ Angĩtambũrũkia guoko atĩa andũ acio maheo na mĩgũnda na handũ ha gũikara. Sawa, reke tũnyitane na mũtumia ũngĩ haha atwĩre ta twĩre rĩtwa rĩaku cũcũ no Wagacoka na niĩ nĩ ndũĩte mbara na mĩaka yothe nĩ njikarĩte na tũtirĩ tuona kĩ kana kĩ, na tũgaciara ciana igakũra na ingĩ igakua tũtarĩ kĩndũ tuĩrĩ tuona. Ndahoya mũnene atĩrĩrĩ, ũgĩtũiguĩre tha hĩndĩ ĩno ya Jamhuri, ũgĩtũhe kĩrĩa ũngĩtũhe, na ithuĩ tũrĩ a Jamhuri na tuone gĩa mĩgũnda, tuone gĩa kũrĩha nyũmba ĩ, tũikare twĩ na thayũ tondũ twarũire wĩyathi nĩgetha tũkagĩa na uhuru. Nĩ arũĩria wĩyathi kũrĩa mwena wa Naroko. Tũgũtirihĩra kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, kũrĩa aikari matarĩirie matanya mao kũrĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkarutwo mũthenya wa rũciũ nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ Ruto kĩwanja-inĩ kĩa mathako kĩa Nyayo mambura-inĩ ma mwaka ũyũ ma thigũkũ ya Jamhuri. Marenda akarongoreria maũndũ megiĩ gĩthomo rĩrĩ mathukuru merekeire gũkorwo magĩcokereria Januari ya mwaka mwerũ wa 2026. Maranĩirie na Salome Murugi. Makĩaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, aikari aya marauga atĩ ũgakorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkorwo president nĩ akarĩrĩria mũbango ũrĩa thirikari yake ĩrĩ naguo nĩguo gũthiĩ na mbere kũruta mbeca cia kũrũgamĩrĩra mathomo matarĩ marĩhi nĩguo aciari matikanathĩnĩke mwaka ũkĩte. Mĩario-inĩ yake ya mũthenya wa rũciũ mũno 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 akaroria maũndũ ma mwananchi wa kawaida. Ũhoro wa gĩthomo nĩ njano gĩtigĩtie ciumia igĩrĩ ciana icoke thukuru. Agerie na thirikari gũthondeka maica maũndũ ma thukuru mũno, tondũ ta rĩu maũndũ nĩ maritũhĩra aciari na maũndũ maritũhĩire aciari. Na ningĩ ũhoro wa cukuru, ũhoro wa cukuru gĩkinya abange wega nĩgetha ũhoro gũtikagĩe na ngucanio gatagatĩ-inĩ ga cukuru na thirikari nĩgetha ciana citũ icoke cukuru wega itarĩ na maũndũ maingĩ na mũno. Ningĩ nĩ maroria President William Ruto gũgatarĩria maũndũ marĩa thirikari yake ĩgwĩka nĩguo kuerera ũtonga wa bũrũri ũyũ, ikinya rĩrĩa marauga rĩgũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Magĩrĩire kũrora economy tondũ ithuĩ aciari twĩna ciana cukuru secondary na aya marekire kĩgeranio nĩ tũrahoya mũno thirikari ĩgerie gũthingata ũhoro wa capitation tondũ rĩu ciana irekire kĩgeranio mũrigo nĩ ũritũhĩte mũno na tũrahoya thirikari ĩgerie mũno mũno wa education ĩrore mũno. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Macio nĩ mamwe ma mohoro marĩa tũgũkũrehera wega cikĩhanda thaa 7. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mutare Inoro FM. Tupange ushinde na Viusasa. Tupange ushinde. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viusasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viusasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viusasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na Viusasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na Viusasa. Mweri-inĩ wa Dithemba ũrĩ mũnyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre na ũkenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna dora 1385 ũrĩ na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souk Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Matatu-inĩ, No msiriri, thoko-inĩ no msiriri, jeshi ya nduthi no msiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa msiriri wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Thaa thita mũthikĩrĩria ĩhandĩte wega na ndagĩka 12 mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inooro FM. Na nĩtwaingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ na rĩa mũico rĩa gũthĩrĩrĩka tuga nĩ gĩthaa gĩa kũmatha gĩthaa gĩa gũthũkũma. Trufena Muthoni nĩ ndagĩka aratara akorwo akĩ break record yake. Maitho mothe marorete kũndũ gwĩtagwo Nyeri County na nĩtũkorwo tũkĩnyitanĩra na andũ me mwena ũcio thutha wa kahinda gatarĩ kũraya nĩguo tũmenye ũrĩa maũndũ maikarĩte. No mbere ndaya thibitarĩ wa KU Baza. Yes. Kũu nĩkuo twathiĩ mũthikĩrĩria na twathiĩ thĩinĩ wa thibitarĩ wa The Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital magĩteithio nĩ University of Manchester na the National Institute for Health Research nĩyo NIHR. Nĩ maragwĩtĩra ũthũrimi ũtarĩ na marĩhi wa kansa ya njĩra ya irio na manyitanĩire na thirikari ya Kiambu County. Ũthũrimi ũyũ wambĩrĩirie o Dithemba tarĩki 1 na ũgũthiĩ na mbere nginyagia Dithemba tarĩki 21 na ũthũrimi ũyũ ũrekĩrwo thĩinĩ wa thibitarĩ ciothe cia level 3 na level 4 thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu na ũkambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Waigua ndũmĩrĩri ĩno korwo ũkĩmenyithio ũcio ũngĩ na ũkĩmenyaga atĩ kansa ĩngĩmenyekana tene nĩ ĩkoragwo ĩkĩrigitĩka. Tacũkia ikinya we. Yes. Rĩu ngĩcithania reke ngwĩre ikinya ikinya ũhĩngĩcithania hanini ngorete kuga nĩ tacũkio. Ona ũngĩthoma kiugo itĩna ũthome itĩna ũru kwendaga kũmenya tacũkia rĩo. Mũthikĩria tacũkia ikinya. Meciria makwa mareciria kĩ mũno. Nĩndikwĩrire 72 hours. Tacũkia ikinya mũthikĩrĩria. Ikinya rĩrĩ mũthikĩrĩria nayo korwo ũkĩyumĩria thĩinĩ wa level 3 na level 4 hospitals thĩinĩ wa Kiambu County. Korwo ũkĩamũkĩra ũthũrimi ũyũ ũtarĩ na marĩhi, ĩra mũrata, oya mũciari, your brothers, thiĩ mwĩ ta family nĩguo mũkorwo mũgĩteithĩka. Na twauga ndũrarĩhio na ndururu thĩinĩ wa level 3 na level 4 hospitals thĩinĩ wa Kiambu County. Yes, yes. Nayo message ĩno rĩ Yes. twaya mũikari wa Kiambu mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa bũrũri no athiĩ Kiambu County na akorwo agĩkĩamũkĩra ũthũrimi ũyũ ũrĩa ũtararĩhio ona ndururu. Yes, yes. Gĩthaa